no makiria itabarira ya arahuka rikiratha njitagwo Mubi wa Chege tugukorwo tugitwarana hamwe nawe kumaginagia thaa ici iria cihanda thaa 4 tugikumenyithia maria mothe marathie na mbere muno makiria tukirongoreria kana tukimurika county cia Mount Kenya twambiriria na county ya Nyandarua, county ya Nyeri, county ya Kiambu, county ya Kirinyaga, ginya county ya Naikuru, Muranga. Icio ciothe tugakorwo tugikumenyithia maria mothe marathie na mbere oro hamwe na uteti uria uregariura mau mothe ni tugukorwo tugikumenyithia uria maundu marathie na mbere. Ni turamenya ni maundu maingi makoretwo magithie na mbere kiumia-ini giki na tugikungwira uhoro wigie miaka 15 ya Gatiba. Ni tugukorwo tukimurika hihi ni maoguni mariku momanite na Gatiba njeru kuma mwaka wa 2010 ni moguni mariku momanite na Gatiba ino mau mothe ni tugukorwo tukimurika rucini ro mothe. Ririkana no ukorwo ukiaraniria hamwe na ithui kugerera nenda citu cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter kana X @Kameme TV Kenya, na be urona igicera haure no ukorwo ukindira uri mwena uriku uratwirira uri mwena uriku maundu matari atia. Muthenya wa umuthi ti maundu maingi tugukorwo tukiaririria ni maundu megie Gatiba ikugunete na njira iriku. Ni ndirona mundu gwitwo JM Karanja ecemba gutigirira ati ni agutumenyithia maria mothe mari ngatheti-ini na muno makiria bitika cia Chana finals igatafanio guku Nairobi Kasarani Stadium nigukora gitwirania magakorwo making'ethanira na hihi kana a Kenya ri ni magakorwo makigwatira kana makigura tigiti toria makorirwo makigura tigiti cia Tanzania bururi wa Tanzania kana muthenya wa kiumia ri ni magakorwo magikogwo kogwo ni maundu mamwe mamo ni tugukorwo tukimurika oro hamwe na mamwe maria makoretwo magithie na mbere oro hamwe na ngatheti citu uria cirauga. Ririkana kiumia giki President William Ruto ni arakorirwo gitangatha uhoro wigie thiguku ya Katiba Day thutha wa miaka 15 na kurakorwo na kigomano kuria KICC. Atongoria matiganite marakorwo makigomana ari na hamwe na mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga marakirekereria miario itiganite na no uraririkana no kure yumiria maundu matiganite bunge-ini. Kwina ndiramenya mara ita Kenya 1 tugukorwo tukiaririria uhoro ucio uria marauga kana hihi ucio ni undu ugutura. Ni tuonete ngwataniro nyingi muno makiria ikiumbo mbere ya ithurano mau ni mamwe maria mari ngatheti-ini citu. Ni tugukorwo tukimenya hihi kana ngwataniro iyo ri ni ya gutura ni gukorwo ikimakinyia nginya mwaka wa 2027 kana hihi no ya kahinda arafu ikorwo igithira. Mau ni mamwe maria tugukorwo tukimurika kogwo ningienda gukorwo ngigwa mugoni maku uria maundu marathie na mbere na no turakorirwo tukigwa atiriri Kiambu ri ndiri Mount Kenya uguo ni kuga atia Kiambu na wecirie Kiambu tugaga ni Mount Kenya hindi rio gwiciria county cia Mount Kenya. Ona ngigweta thaa ici ndakorwo ngiuga turarongoreria county ya Kiambu tondu ni mwe ya iria tukoragwo tukiuga iriki thiini wa gicigo gia kirima-ini kana Mount Kenya. Ndiramenya we mwiroreri wewe angikorwo we mwikari wa county ya Kiambu ri moni maku ni mariku megie atongoria matiganite gukorwo makiuga atiriri Kiambu ri ndiri thiini wa gicigo kia Mount Kenya ndibatie gukorwo igikuruhanio thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Ndirikana ona Naikuru ri Naikuru Rift Valley by the way no ikuruhanagio ta Mount Kenya. Ndirikana Laikipia ndiri Mount Kenya no ikuruhanagio thiini wa ki Mount Kenya. Mau ni mamwe maria tugukorwo tukimurikana mundu gwitwo JM akorwo agitutariria atiriri uguo ni kuga atia. Na no ndirona mundu gwitwo Senator Mwambure mundu gwitwo Gloria Oroba ngatheti ya PD. Ndirona Rawlings Otieno namurikite rugano rwake na njira ndikiru muno makiria arauga ati ni tugukorwo tukimenya ungumania uri ukoretwo ukiakiriria muno makiria thiini wa bunge ya Senate na giki no kiambiriria kia maria egukorwo akiumbura
koguo mau no mamwe mamaria tugukorwo tukimurika na mundu gwitwo JM thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ tugithiaga na mbere ni ngende muno makiria kuigwa mawoni maku thiini wa ndereti iria tugukorwo na nacio thiini wa miario iria tugukorwo nayo no tugukorwo na murugamiriri munene wa kambuni ya Farmers Choice tukirikiriria koguo uthie na mbere guikara rigu andu Kameme TV makiuga ati guku no ndia na je ndamya de kuma guku nginya atigirire atiriri ni aria bacon ya Farmers Choice koguo ikara haha mau mothe ni thini wa Kameme TV araniria hamwe na ithuĩ Kameme TV thini wa Facebook mwena wa X @Kameme TV Kenya na beorona igicera ukorwo kiananiria hamwe na ithuĩ na tugaga ati mbere ya twambiririe maundu mothe mbere ya twarĩrĩirie ũteti ũkũria wa bũrũri no nginya tukorwo tugitwara tabarĩra ĩno mbere ya Ngai koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rekei tũhoe. Mwathani Ngai baba nĩ tũka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũharahũra tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũramenya kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria mangĩendire gũkorwo magĩũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no matinahota gũkĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, hihi nĩ ũndũ wa ndwari, no tugakũgoca mũno makĩria nĩ gũtwarahũra twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Tũtongorie arĩa othe maratereba tabarĩra ĩno matongoretio nĩ director wakwa oro hamwe na mũndũ gwĩtwo producer wakwa Zack na arĩa othe megũkorwo makĩaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ciugo iria mekwaria cikorwo cirĩ cia kũguna arĩa othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Tutongorie na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũhoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Alright, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, reke tũkorwo tũkĩngetia ũrĩa maũndũ matariĩ, tũkorwo tũkĩngetia ũrĩa rĩera rĩtariĩ. Angĩkorwo we nĩ ũkwendaga gũkorwo ũkiumagara icigo itiganĩte rĩngĩ cia Mount Kenya kana nja wa bũrũri kũrĩa Dubai, New York, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩera rĩtariĩ atĩa. Nĩ tũgũcokereria na mũndũ gwĩtwo JM.
Alright, tuthiete wega muno makiria thini wa tabarĩra ya arahuka rĩkĩratha na nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithia maũndũ maiganona na tũgĩthiĩ na mbere no wega ngorwo ngĩkũmenyithia ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na beo urona igishera na ukorwo ukitwandikira ndumiriri yaku utwire hihi we mwena uriku maundu maikaire atia katiba ya 2010 na ni miaka 15 ri iragutwara na njira iriku no ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ tukorwo tukimenya uria maundu maikaire na ni wega ngorwo ngikumenyithia maundu maiganona hihi tugithiega na mbere tunyitanire na mundu gwitwo JM uhoro wigie Stahili na hihi angikorwo we no wende thimu yaku ikuheage iheo no ni wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kwigira iheo na ni kuhitukira Jishikie Rewards na urafatara o ku download Stahili app weke survey nini uheo data na uguo ni kuga ati mo internet mo live na gutiri gweterera na ndurari hio ona ki tunyitanire na Edia aido mwanya thini wa matuka athondeki oro hamwe na athondeki indo itiganite na ukaheo rewards koguo wa download Stahili app umuthe wikire special code Kameme FM o hau utugona data bundles eweka shopping uraheo cashback coupons o hau na nyodo raithi muno makiria wakorwo ukigunika na Stahili nigetha ukorwo ukiheo iheo gwehoka ati ni wakorwo ukinyita ndumiririo ya mwanya muno makiria uria ungigwatira kiheo giaku kuhitukira Stahili tuthiete wega muno makiria endo na mundu gwitwo JM Karaja karaoke Karaja Digwari tonoria gukuria mwana good morning too uhoro waku mwega muno good to see you the green is greening and the pink is pinking wiki yakwira hana gatia wiki yakwira ri njega muno yes wiki yo ngwiciria kahinda-inĩ karaihu nimwe ya thikũ iria ndakorwo thikũ nyingĩ muno Murang'a kuria gwitu ndra wikio thikũ nyingĩ ndakorwo kuria gwitu Kinyona interact na andu ngithikiriria ground yes tondu ni ngiendete andu a Kinyona nige tondu kwiragwo ndugu ni makinya niguo na riu twatirithania nao haha ri ni njui ica ikuĩ ni mekunjiciria wega urarongoreria ki ukiuga guo ukiamba gwika atiri ukianirira muno no he karugano turaraniria nao alright ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo ngoretwo ngiumagara akangitira ngacoka ngakoro haha ngukinyeria ngeithi nyingi muno kuma kuri andu acio a Kinyona okay na Murang'a yothe toni ni ngiriungaga Murang'a yothe na he mundu bado ngithiuruka ku ndiratumagwo ngeithi ciake muno mundu gwitwo Mheshimiwa Jamlik Jamlik Kamau Mheshimiwa Jamlik Kamau yes ni ndiratumagwo ngeithi nyingi muno kuri we ni andu a Murang'a na ndauga ndimukinyeria haha nigetha andu othe makiigwe ndi mwana mwathiki na ni nginyagia ngeithi alright eni na ndiramenya kana ni ukoragwo na ihinda ria gucemania na Njoroge wa Kimani Njoroge aranjirire ngugeithira Njoroge wa Kimani ri muno twaranagiria mitandao-ini na niyo ndi fan wake muno by the way muno kwanja alright aranjirire ngugeithie na ni ndamukira ngeithi icio muno ndaranjira ngwire wi mundu wa bata thengio muno ni ukoragwo ukinyita itemi rinene muno makiria thengio na muno makiria kuri andu megwitwo Gen Z riria mekuona JM makamenya Gen Z niguo marugamirirwo igana kwa igana na ni ma Gen Z ni ngenaga muno ni undu wao yes totaru ndiria ngwiraga ni ndaguthitwo Kenya ri yes mokire ginya gwikinya handu security measures gwituika no ginya kumenyekane ni atia to ni magiukire na bunjo muno ni no ngakena muno ni ndu uhoro ucio thank you JM ni ngenda tuigire thiini wa ngatheti citu twambiririe na PD of course tukumurika Daily Nation of course Nation niguo no People Daily ri hena maundu maigana ona iraririria niguo
Angĩkorwo nĩũrona headline ĩrauga heartless killings in the North Rift. Nĩguo Nĩ njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũcio cia ũnyamũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩici wa mahiũ na ũteti ũkaingĩrio ndeto-inĩ ĩyo. Nĩguo na hau kĩanda rĩ ona ĩrauga fears of MRS resurgence nĩguo as Kwale grapples with rising juvenile gangs. Kwĩna itoi cirathecana na tũhiũ mwena wa Kwale tito iri irakwĩra ni pesimu ici irakũiya na igagũtheca na kahiũ. Nĩguo tũkũmũrĩka ũhoro ũcio. Haya, page 3 rĩ Defiant Oroba, Gloria Oroba, nominated senator, says game has just started following Oster. Tũkũmũrĩka riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. No mbere ya tũmũrĩkĩte mau mothe rĩ karatathi-inĩ ga kerĩ rĩ hena ngwatanĩro ĩno ĩreyũmba ĩretwo Kenya One ĩta Kenya One na amwe ndĩraigua makĩmĩnania Kenya Moja na ici nĩ nyingĩ nginya mũndũ nĩ aratukanĩrwo JM tũgatukanĩrwo bũrũri-inĩ witũ kwarĩ na Okoa Kenya ya mũndũ gwĩtwo Okurwo Court yetagwo atĩa ciarĩ igĩrĩ hĩndĩ ya BBI na 2017 na rĩu rĩ ngathĩti-inĩ no riboti ĩno ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ Lucky Olwach nĩ tarĩirie ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩyũmbĩte na ngwatanĩro ĩno rĩ ĩyũmbĩte thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku mĩrũrũngano ya kũregana na finance bill ĩgĩũka mwaka ũyũ na amwe ya atongoria arĩa makuruhanĩtio Antona nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba mũmbunge wa Embakasi East mũndũ gwĩtwo Babu Owino mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro gatagatĩ kangĩ nĩo arĩa makuruhanĩtio no kũrĩ ona wagagu marauga atĩrĩrĩ marenda kũrehe ũtongoria mwerũ ũtongoria tũtarĩ tuona no oguo ndakorwo ngiuga ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Ekuru Aukot wa Third Way Alliance nĩ okĩte nayo ngĩkorwo no ũririkane 2017 akauga punguza mzigo na rĩrĩa kwaremire rĩ agĩũka na BBI nĩ waririkana agĩũka nayo na kĩrĩa yonekanire ta ya thire thĩ ndathire na mbere rĩu gũkonekana ta hihi ngwatanĩro ĩno rĩ no gũka in fact ngathĩti ĩkĩrĩte maandĩko matungu mũno ĩkoria atĩrĩrĩ will Kenya One endure up to 2027 atĩ kana gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria mbeũ njĩthĩ kĩreĩta Kenya One rĩ nĩ gĩkũhota gwĩtiria ihuhũkanio cia gĩũteti nginya mwaka wa 2027 nĩ watarĩria wega wauga atĩ mbũtũ ĩno kana gĩkundi gĩkĩ kĩa atongoria mbeũ njĩthĩ kĩũmbĩtwo nĩ atongoria monekete gũkorwo mena icoka kana mena mayũ manene mũno ma gĩũteti nĩo Babu Owino, Caleb Amisi, Gathoni wa Mũcoba, Edwin Sifuna na ndĩronire mũndũ gwĩtwo mũmbunge gwĩtwo Kibagendi onake nĩ aramajoinire ngathĩti nĩ gwetete mũmbunge gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro no ndirĩ ndĩramuona gĩkundi-inĩ gĩkĩ agĩtwarana nao no mũthenya wa thikũ okoti ndirahĩtia thikũ ta 3 hĩtũku mũndũ gwĩtwo Babu Owino nĩ augire atĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro nĩ egũkorwo akĩmajoin anytime and of course mũndũ gwĩtwo Babu Owino rĩ tondũ nĩ makoragwo kũringana na ũrĩa nyonaga nĩ makoragwo na uthiriti wa gĩũteti wa hanene mũno wa kĩũteti na mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro koguo ndigwĩciria no mĩario tu nĩ ũndũ hihi ena uma ningĩ ona aria mĩario ĩyo rĩ nĩ ndonire amwe a andũ arĩa marutaga ofici ya Ndĩndĩ Nyoro to no ngũkĩmamenya ma post gabica ka Ndĩndĩ na Babu Owino koguo nĩ mĩario ingĩoya no ritũ ũrĩa ũbatiĩ andũ aya atongoria a mbeũ njĩthĩ rĩ marauga atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mambirie gũtembea hamwe rĩ athuthuria a gĩũteti na andũ arĩa marũmagĩrĩra siasa Kenya rĩ nĩ mambirie kũmeta third force magakiuga hena force ya United Opposition ĩno ĩna Rigathĩ wa Gachagua, Matiang'i, Martha Karua
aciothe iyo iretwo United Opposition na ni kuri na force ya thirikari riu iri ratongorio ni mugathe William Ruto. Koguo agikorwo ndirakunyita ri kwina thirikari ya President William Ruto kwina United Opposition ino ni Gachagua akina Karua Kalonzo Musyoka DAP Kenya na acio angi acio nio akeri all right then there's the third aya riu Kenya One no riu metwo third force ri ni maumirie mena matuku ya maingi muno makiuga atiriri ithuĩ tutire third force, we are the only force. Miario ni ario ni Babu Owino, ni ario ni mubunge wa Githunguri mundu gwitwo Gathonu wa Mucoba, makiuga ati tigai gutwita third force, ithuĩ tutire third force, to the only force. Na makauga atiriri ni kuri na andu marahura siasa, ni kuri na group icio ingi irahura siasa itari na idea, siasa itari ya ideology, siasa matekuga turenda gwika no no makauga o ithuĩ twita Kenya One turenda kurehe mwamko mweru kana siasa njeru thiini wa bũrũri witũ wa Kenya, na ni siasa ya uruti wa wira. Riu ri ni kiuria kiria ndireyuria ni atiriri wa mbere urore haha hena andu a ODM, hena andu a UDA, ni atongoria a mbeũ njithi. Ungirora mundu ta Sifuna ni SecGen wa kia ODM. Garigwo ni ekuhota tondu guthie na kabere ni ta aribindagwo gutua matua kana ekuoya murugamo wa Kenya One kana ODM. Na ni tuonete mundu ta Sifuna agoretwo agikararania na mirugamo ya ODM. Kiuria ni atiriri ni ginya ri gukararania nayo. Ndronire mundu gwitwo MCA wa Kileleshwa, mundu gwitwo Alai apu Sigafisha na arekirite bica ya mundu gwitwo Sifuna haria igitwo marari mucemanio-ini wa kiama kia ODM, na of course Raila Odinga arari hau na atongoria angi Junet acio angi marari hau Otsotsi mundu gwitwo governor wa Kisii Simba Arati atongoria kiama kia ODM niguo na mundu gwitwo Sifuna ri arari haria kona-ini. Riu uria mundu gwitwo Alai arageragia ku imply ni atiriri already mundu ugwitwo Sifuna nyambiririe gwikwa atia kwalianitwo kana kweherio kuigwo kando ndiramenya hena uma no guo rauga ni atiriri uririkane thaici haria mundu gwitwo Raila Odinga ari he's part and parcel of the government niguo koguo ni kuga ati ona ODM is part and parcel of the government thirikari koguo ru Sifuna ri akigeria kuregana na thirikari ri no menya ginya kwirimwe a Kenya ni mabatie kwiyuria ni turakuwa wana who is fooling who because how can your leader your party leader akorwo niwe within ugatagati wa thirikari no we urathie mwena uyu ungi wita mwaria wa kiama giake we will not allow uratwira atia ucoke uririkane he hindi Sifuna kuma ambiriria bara yake na thirikari ni hari mucemanio mathire na Raila Odinga, na Raila Odinga akiuga Sifuna ni mwaria wa kiama na miario riaragia ni murugamo wa kiama. Owe Sifuna ni akoretwo akiuga atiriri angikorwo ODM ni ga support William Ruto ni ndigakorwo ndi waho, koguo hani hari atugaga atiriri ni gweterera mahinda tuone uria gugathie. Tondu taru kwa ungirora ri mundu gwitwo Sifuna ri toko ni agabatara ginya irathimo cia baba arugame giti kiria kenda to ni ugite ni ara defend giti kia senator wa Nairobi no ginya tuurie ni agabatara ni akenda irathimo cia baba mundu gwitwo Babu Owino akoretwo agisupportwo ni baba kurugama giti hihi ni agabatara irathimo cia baba. Na he kaundu kangi ndrona angikorwo Kenya One ni kuhota guthie na mbere inyitanite kwa ihinda riri 2027 kuri andu maraugaga atiriri 2027 mwena uria Raila agathie kuna hotekeku niguo kahota no angikorwo group ino ni kuhota mwena uria
Raila tondu ni akiugite ni marakiuga ati ngwataniro yao na thirikari iginya 2027 gwakinya hau ni makauga uria marenda koguo ni hari andu makoretwo makiuga mwena uria Raila agathie kwina hotekeku niguo kahota no angikorwo ngurubu ino ni guthie na mbere gukorwo inyitanite gukinyiria 2027 ni tukauga ngurubu ino mwena uria ikahe support kwina hotekeku niguo kaingira tondu andu aya aim yao ngurubu ino aim yao nene iria menaguo ni gutap kura cia Gen Z. Alright, na uririkana mundu gwitwo Okurokot ni ugite atiriri ni ugite kurigana na interview no ri augite ati gikundi giki no gikorwo na impact nene muno makiria agikorwo mbeu njithe ni andu genuine uririkane uteti wa Kenya ni uteti ukoretwo na uhoro wigie kindu gitagwo tokenism kuigirira kagina uhoro wigie kuigirira mbeca wina ki na ucio niguo thina uria uraria bururi wa Kenya tondu no ngirora ciama nyingi tha ici uria andu mareya line ni kurerikana ati mutongoria fulani ndangigwitikira ngikorwo nduri na ki nduri na murigo nduri na kanyamu and that is very very sad agikorwo tuguthi uguo unless undu ucio ni ugukorwo gicenjia hihi politics cia Kenya no ikorwo igicenjia na politics ni expensive muno na in fact otoguo Okuroko taratariria umwe wa kigeranio kinene kiria timu ino inayo ni uhoro wa kigina na taru muthenya wa ira ndirathikagiriria mundu gwitwo Gatonyo wa Mbugua Kameme FM akiuga uhoro wa andu aria mari State House ri a Kiambu ri ni acemanirie na amwao mauma State House na amwe ni andu oi na ni andu marahuraga thirikari muno no mauma kou mauma thirikari ni njega mamukirire mbeca cigana ni undu wikiritwo mukonde ati ni mamukiraga mundu 10,000 ciari 10 o mundu 10 tho kwina aria marakiuga group leaders maheagwo 25 na magakiuga ithuĩ tũirio tũrĩa twarĩire kou wega tũrĩa twĩtagwo tũirio twega wendia kĩrĩa gĩaku nĩ ũndũ wa 10,000 tanjĩra koguo nĩ ndĩraiguire Gatonye agĩtarĩria na akauga angĩkorwo opposition ndĩgũkorwo ĩ careful mbeca no itũmĩke gũcambicũra kĩrĩa the solidity ĩrĩa ĩna andũ gũkũ Mount Kenya koguo but ona tukiarikia uhoro wigie solidity ria ekuo ri ngurie JM ri andu itu ni makoragwo na gathina na ungirora ndurire iri ingire ndiwe ndurire nyingi ingieria uhoro wigie uria observate Mount Kenya na uria makoragwo magikia kura andu itu ni maikigia kura na emotions na njuga gogo kaige JM na ni ugwati ukirora atiriri for instance ona thaisi tutirari uhoro wa 2022 turari uhoro wa 20 going towards ithurano cia 2027 niguo thaisi ri ugithikiriria andu aingi marauga atiriri angikorwo ucio ni wa UDA tutikomwenda matirarura kana mundu ucio ni ara perform no angikorwo ni wa UDA matikomwenda alright ni warugama na kiama kiu kingi kieru ni atia wikite kumenya atiriri uthurimite atia mundu uyu kumenya atiriri ni agakorwo agika atia agikinyaniria ni kuga atiriri ni igua ati ciama iria iroka mundu wothe wa kiama fulani agikorwo ni gicigo gia Central uria wothe ukarugama na kiama giki I mean isn't that the same thing tagucokera mahitia maria twekire 2022 nocio niguo ugwati wiho na pattern ito ya voting tuvotaga na emotions ati okorwo mundu ndari kiama-ini fulani tutikamwe kura already ka narrative kau ni kambitie ati muraigua ekwao ekwang'ania ucio ni tukamuhe ukaigua ucio nake ucio tutikamuhe tutirorania atiriri mundu uyu history yake hau gabereri ikoretwo iriku na ni wega tuge undu umwe to taru ni ndronire IBC ni rarutire gazettement ya uhoro wa continuous voter registration ni kwambia andu magika vote registration ya kuya kura ni mamenyage turaregister kura nigetha turehe utongoria mwega ti tondu mundu ekiama-ini fulani ati kiu nikio kindu kiria kiramu qualify kuheo giti andu ni mathurime wanaheo giti mbere
watumirire giti kiu gwika atia wakinyanĩrie maũndũ marĩkũ wakinyanĩirie maũndũ marĩkũ wĩra waku warĩ kũruma mũingĩ wĩra waku warĩ kunyitwo na maũndũ ma ngukumio tutigakoragwo turarora mũndũ na kĩama nĩ turore mũndũ na legacy yake. And actually hena ũndũ ũngĩ, and I wish ningĩ gwirite my producer mũndũ ũgwĩtwo Zak, hena ka video nguone ngwĩroragira rũcinĩ ngĩuka ka mũthuri ngwĩciria nĩ ũkonete kuma kũrĩa Laikipia, ndirarikana nĩ mweno nĩkũ, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri nĩ ndakonete auma hau na mũthuri ũcio ekugaga, yani ndarĩ na guoya, nĩ aramenya this is what we need, maya nĩmo maũndũ marĩa tũrabatara, tutirenda kũhenio nĩguo inyuĩ mweungumania thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũratukua wana and you know JM mbere ya ũthiĩte na mbere ũndũ ũrĩa narrative ĩno ya kuoya utongoria tarĩ kũhe, ngwĩciria hena ũndũ ũngĩ andũ mabatie gũkorwo magĩtaũkwo. Utongoria ti ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ in terms of Gen Z ndĩmwĩcirĩrie ti ũhoro wa mĩaka, it's a spirit, nĩ roho ndĩmwĩcirĩrie tondũ mũthuri ũcio ekugaga mũtigatũkuo mũtuonaga ta tũtoĩ ũndũ rĩu nĩ tũcanũkĩte. And that was so powerful to me. Very in fact the video kau nĩ gakenetia Kenya mũno tondũ nĩ mũmbunge wa ũgwĩtwo Kĩũnjũri ũrathiũrũka akĩũragia andũ ta twĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũrakarĩtie na thirikari ĩno, na ta twĩre kana he kaũndũ wonete thirikari ĩkĩte kega. Mũthuri ũcio ararũgama arauga wa mbere tũtirĩ hĩndĩ tũngiuga nĩ tũkenetio nĩ thirikari ĩno na ciana citũ no kũnyitwo ciranyitwo mĩgwate. Tũngĩkena atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrathika ciana citũ? Tũngĩkena atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrauga atĩ nĩ mũrekereirie mbia cia SHA no thibitarĩ iria mũratũma nĩ thibitarĩ gũtarĩ? Koguo nĩ kaũndũ turehoka nĩge gũthiĩ na mbere gakĩonekanaga mũingĩ-inĩ na Akenya makorwo makĩaria boldly makauga ithuĩ tũtikwenda ũũ no ũũ. Na we wĩta mũtongoria twakũrora mĩaka ĩrĩa tũrakũhete nĩ tuonete ndũtũtwarĩte wega, na andũ nĩ matikariganĩrwo kaũndũ kamwe, mũthenya wa gũthurana nĩ ũmwe no wakũrĩra kana gũtheka nĩ mĩaka 5. Hau nĩho tũriganagĩrwo tumagĩra ciahanda by 5 6 andũ makoragwo marĩte raini tamakani ndathura by 6 ukanĩka harĩa kĩrĩa yaku niĩ by 6:30 ndarĩ na yellow fever. Oh goodness. Na ndathurire thuti kwanja tiga ũguo. Wathurire thuti? No sawa. Why? Kwa nini ndwathurimire atongoria umenye no wagĩrĩire? And that is what I'm talking about. Mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrauga ndũbatie gũkorwo ti ũhoro wa atĩ ũyũ AUD ũyũ angĩkorwo mũtongoria nĩ akinyanĩirie maũndũ rĩ tutigane na siasa nyingĩ, siasa cia ciama na ngwĩciria ta bũrũri wa Kenya ndũbatie tũkinye handũ tukorwo tũrahĩmbĩria siasa cia ideologies kana mwĩcirĩrie na mwĩcirĩrie. Tarau nĩ ũthaici he kũndũ kũingĩ ũthiaga ũkaigua no nĩ twehĩngĩcire nĩ kwa gũthura ng'ania twagire kũmũhe tu nĩ ũndũ wa kĩama. Tarau ona thaa ici he andũ marathiĩ ground makerwo ng'ania wĩ mwega no kĩama kĩrĩa ũroka nakĩo ti kĩega. Tukaigua atĩrĩrĩ wera mũndũ ũyũ ti mwega no kĩama kĩrĩa aroka nakĩo ti kĩega nĩkĩ? Koguo nĩ kahinda andũ matua mega nĩguo. Alright, reke tũkorwo tũkĩhanyũka thĩinĩ wa page ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa People Daily nĩ ndĩrageria ngwĩciria nĩ twatinda hau mũno makĩria nginya yora, no nĩ nguonete ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgĩtwo Oroba Gloria Oroba naye ngathĩti-inĩ ya People Daily karatathi-inĩ ka namba 3. Yes, karatathi-inĩ ka namba 3 nĩ rũgano rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Rawlings Otieno, karũgano gathaka mũno. Yes, nĩngĩenda tũmũrĩke maũndũ marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno no karũgano kau rĩ ngwĩciria rĩrĩa ngũkahĩtũkagĩra nĩ kahutirie mũno ndĩta female na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Karauga atĩrĩrĩ ga gatatũ, Defiant Oroba says the game has just started following ouster
na nä karå gake arakorirwo agĩtarĩria mũndũ ũcio gwĩtwo Rawlings Otieno marĩa arakorirwo akĩgerera. nĩ waririkane nĩ aragerire gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mbunge ya Senate na arakuanĩrwo wega mũno. Yes, aranyitĩrĩrwo kũgũrũ akiugaga let go of my my leg. Yes, no rĩu nĩ ugĩte maũndũ maingĩ ambĩrĩirie aingĩrire siasa thĩinĩ wa 2020 na nĩ akoretwo thĩinĩ wa social work na tabarĩra itiganĩte NGO maũndũ maingĩ mũno makĩria nĩguo na arauga atĩ we akorirwo akĩamũrwo nĩ President William Ruto no mathĩna make rĩ maingĩ mambĩrĩirie rĩrĩa akorirwo agĩteta ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũtingiuga nĩ kũhama kĩmwĩrĩ tondũ hatiakinyire hau nĩ harassment sexual harassment kũguoyohio na rĩrĩa akorirwo agĩikia mateta mau ũhoro ũcio ndwakorirwo ũkĩiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu agakorwo akiumbũra mamwe marĩa akoretwo akĩgereria thutha wa gũkorwo akiumbũra ũguo. No ririkane nginya hĩndĩ ya ndereti ya ũhoro wĩgiĩ NADCO nĩ atetire mũno, hatiarĩ na maũndũ megiĩ atumia nĩguo na akiuga we gũtirĩ hĩndĩ ekũhĩtũkia NADCO angĩkorwo ndĩrarĩrĩria ũhoro wa atumia na makĩria angĩkorwo ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa two-third gender rule ĩgũkinyanĩrio. Akiuga nĩ okorwo ũhoro ũcio ndũrĩho ndirĩ hĩndĩ ngũ-support ũndũ ũyũ na aratarĩria nginya ũrĩa thabarĩ yake ũteti yambĩrĩirio toguo auga 2020 hĩndĩ ĩrĩa endaga gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Bombasi no ota ũrĩa gũkĩiguithanagĩrio very ambitious akiuga ota ũrĩa kũiguithanagĩrio siasa-inĩ rĩ akĩrũwe horera nĩ tũgakonominate na thutha-inĩ tiguo William Ruto akĩmũnominatire no ũhoro wake wa gũkorwo akĩhuhĩra coro ũhoro ũyũ wa maũndũ marĩa arauga mahanĩkaga mbunge atĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ nĩwe ũrauga Orwomba atĩ nĩ kũrĩ atumia nĩmekoraga haceke mũno atĩ nĩgetha maheo favor ta kumagara nja wa bũrũri maũndũ ta tũu atĩ nĩ wendagwo nĩ harĩ arũme mendaga gũkũ favors cia maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩgetha magĩgwĩke atĩ nĩgetha magĩgwĩkĩre trip-inĩ icio na tũmaũndũ ta tũu na agĩkorwo nginya akĩorota clerk wa Senate ũndũ ũrĩa clerk wa Senate atwarire igoti-inĩ na akiuga Orwomba nĩ aramũthũkĩria rĩtwa na cira ũgĩgĩtuo atĩ Orwomba arĩhe milioni 10 harĩ clerk ũyũ ũndũ ũrĩa rĩu agĩcorirwo akĩ-appeal na bado nginya ũhoro wa kũmũruta gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ ũndũ atwarĩte igoti-inĩ na akaheo conservatory orders no conservatory orders icio ciake itinakĩruta wĩra tondũ senator nĩ anominatirwo na akĩhĩtithio na nĩ ũrakĩonire ona athiĩte na marũa mau ma igoti nĩ aragiririo kũingĩra thĩinĩ wa Senate na nginya thĩinĩ wa riboti ĩno rĩ thĩinĩ wa session ĩmwe ũririkane ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga nĩ akorirwo akĩgweta andũ maigana ũna atĩ as much as nĩ nominated senator tondũ mwĩcirĩrie wa andũ aingĩ nĩ atĩ no hote gũkinyĩra president wĩ gĩkĩro kĩu no arauga atĩrĩrĩ arauga nginya maminista mageraga through Farouk Farouk no nginya o clear na atĩ nginya minister mũndũ wĩna federa ti minister wa kĩgĩna minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mehũraga gĩthũri minister wa tourism no ngwĩciria heo matageraga nĩ minister ũrĩkũ ũngĩ wĩ hinya no ngwĩciria heo matageragĩra we tarĩkũ ngĩiguaga ta Duale onekanaga kũu akĩriũnga State House ũcio ndigwĩciria nĩ ageragĩra no ngwĩciria aya nini rĩ ya nini nĩ kũringana na wĩũ no ũkorwo wĩna ministry nini no wĩũ kũrĩ president okay we nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria no rĩu ũhoro ũrarigithia andũ aingĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ ũririkane o ũguo akorwo ũkĩgweta igoti rĩ rĩrĩa akorirwo rĩkĩrũgamia itua rĩa disciplinary committee rĩa kũrũgamia UDA rĩa kũrũgamia mũndũ ũgwĩtwo kana kweheria Orwomba na kũmũreplace rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ fate yake rĩ ĩha constitutionally tatũtarĩria atĩrĩrĩ JM
agikorwo no uhote kwa ihinda riri Orwomba ri ugwo arathie thini wa Senate guthagathagia kiria mamuhingurire ingire ena kihoto ni kihoto giake kana cira ucio ni muriku kurigana ni agararire watho wa kiama kia UDA. Kiria gwikite ni atiriri ndire wakiri no ni ngugeria gutaura hanini umenye ona kiama ni kiri katiba yakio no korwo ni ta disciplinary committee ya UDA niri powers iria ihetwo ni constitution ya kiama na nikio rona mundu kiama ta giki kina audacity ya gwitikia kunominate ona kuna conservatory orders conservatory orders ni order yeheanagwo ni igoti cia kurugamia itua fulani nikio rona ginya UDA igithi na mbere na gwika undu uyu ona thutha wa igoti kurugamia undu ucio ngi ni atiriri umenye Orwomba giti giki ndahetwo ni muingi ahetwo ni UDA koguo o hindi ria ambirie kumakararia that is when her goose was cooked. Riu koguo ningi mwira atiriri uhoro wake ni ta wi muthiru maybe undu uria munene ungikika ri no ikirwo compensation no already mundu ni mwihitithie na gotiro ndirona no ririkane agikorwo ni urakorirwo kirumirira horo wigie summit ino irari thini wa KICC ye katiba exactly 20 miaka 15 ri mundu gwitwo Jaji Njoki Ndung'u ri heno ndu araugire uhoro wigie maundu ma uteti ri matige gukorwo magitwarwo ki magoti-ini exactly so riu tugakiuria atiriri cira toyo ri ni ufatie gukorwo gikinyio gikiro-ini kiake keigoti tondu igoti rifatie gukorwo rikideal na maundu ma judicial ma watho maundu ma kihoto no umenye na riu hau niho kihoto girokira tondu umenye mukenya wothe ona wi rungurwa kana wi kiama-ini kana wiki kindu kiria the supreme document ni katiba ya Kenya na ni hete mundu uhoro wa the fairness no nginya korwo gikinyanira koguo Orwomba bado ariona kihoto gia guthie igoti-ini no riu ri ni abatia kihoto kiu gikinyanira eno ni siasa na riu ri ni hega video garatrendaga in fact karari gathaka muno ka Orwomba akiuga nie ni ngoinukia Rigathi wa Gachagua riu andu ari Rigathi wa Gachagua maranyitithanagia ega video kau ka hindi yo Orwomba akingatithia Rigathi na gaka akioyanirwo kuguru iguru njuago atio nyamu fulani na muthenya wayo. Okay. Haya, tugicoka karatathi gaka nari ugiririkana headline ikugite atiriri heartless killings in the North Rift na tugakorwo tukimurika karatathi gaka na ni maundu maria makoretwo magithie na mbere mwena ucio wa North Rift njuragano ni undu wa mahiu no tutigwa korwo kingirio miena iyo niko ndirageria gukorwo ngirora miena iyo niguo na gakauga atiriri politics banditry fuel senseless killings in heart of the North Rift negatariria miaka mingi muno makiria iria koretwo kigumirwo ni maundu maya ugiririkana mwaka wa 2012 mweri-ini wa November ni gwakorirwo na njuragano nyingi muno makiria kuria mwena wa Samburu na ni aria makorirwo magitharikira kana mendaga gukorwo makiia mahiu ni Turkana warriors no yarikirire na andu 100 gute mioyo gatagati-ini kao kari maabitha a borithi maabitha 42 42 officers na riu handu harakinya nginya thigari 42 ni ikuragwo ri ironania ni iracora mbica ya uritu wa mbara eno iria ikoretwo githi na mbere na mumbi otoguo atariria ni atiriri kiria giratuma mbara eno ikorwo inditu guthira ni ati nginya ateti ni makoretwo makingirira mbara eno taruo na he hindi mahiu maiyo thigari kigeria gucokia ugitiri wakora hewa na siasa mafund imwana nithi igetheithie ikorage aria angi koguo ni bara ironekana igithie na mbere gukorwo iugwati munene muno no thirikari ni iratarwo ekerwo atiriri gutiri hindi bara eno igathira o nginya hindi ria mugeciria uhoro wa maundu ta githomo uria andu aku meguthoma mwiciria uhoro wa mahiu uria mekugia kindu ta mai
tondu kimwe gia kiria gitungagiriria bara ici ni gukorwo na scarcity kana unyihu wa indo ta mai migunda koguo hindi ria thirikari ikahota ku balance na ihote kwenjera okorwo ni andu ta ya ithima andu ta ni magatiga kuruira indo icio niguo na imwe cia icigo kana kaunti iria iragwetwo gukorwo ikigumirwo ni bara ici muno makiria ni ta kaunti ya Turkana, Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Samburu, Laikipia. Na gikorwo no ririkana ri thirikari ya President William Ruto kana Kenya Kwanza ikiingira wathani-ini ri riria mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki ari interior CS sorry minister wa gitiri wa thiini ri agikorwo no ririkane fiu umwe wa maundu maria actually utagaga thiini wa mohoro maitu ndamona nginya na combat ekirite combat akoragwo kuria Baringo ni kuria West Pokot ndakwira Kindiki ni acerire ku ahurite kambe muno nginya twakimenyire agikorwo ni uraririkana commissioner wa kiria ari na tembea ya uyo warite uyo urokire ni areto yaririkana ritwa riake ni atumire hindi tumumenye ni undu uria akiriirie na ari ku ihinda inene gukorwo akiuga no muhaka tuhurane na itoi no muhaka twiki atia honestly speaking gwiciria hindi yo ri mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki eta minister wa ugitiri wa thiini ri ni ageretie ona gutuika hindi yo athiaga uguo gucera ri ihinda-ini riu ri ni athire bunge na athie bunge ri mubunge wa Baringo North ri mundu gwitwo Joseph Makilapre ni amwirire atiriri we minister ugitiri wa thiini ona tondu urauga ni ucoketie thayo kundu kou akirio ciana turathika ungiota ate uke bunge gutwira ati ni ucoketie thayo mwena ucio na no andu no gukua marakua koguo kaundu gaka ri ni kaundu no bare no igathira o hindiria wana siasa makeherera na ti kuherera gya thayo ni mu siasa amenyekana ni areka mitugo iyo akoywo na akohwo tondu riu thaici guthiaga atiriri mu siasa ona agwetwo gwatuika uhoro ucio urarehwo gi siasa uhoro ucio gathira haya hena riboti ingi karatathi-ini ga gatano rauga fears of MRC resurgence kushokerera kwa MRC kuria mwena wa Kwale juvenile hindi ria tukwariria uhoro wa juvenile crime turariria uhoro wigie ciana itakinyetie miaka 18 you're right na nio maragagia muingi mwena ucio na uririkane nginya mwaka-ini wa 2013 ni undu wa cungiriirie thirikari gukorwo igiakiriria gikorwo ni firigisheni ya kung'ethanira na nginya atongoria aria mara facilitate niguo oro hamwe na nginya wabici itiganite activities iria itabatie gukorwo igithie na mbere thiini wa kaunti iyo yes na undu uria uratuika atiriri tumwana tutu tunini toni tumwana tunini tu very daring tutu twa Mombasa Republican community guratuika recruitment ri ikikaga muno riria ciana ci holiday na o ni uhoro urekirwo mukonde kinya ni county commissioner no ni kaundu karia kanjikira kieha ni atiriri atiru andu group ino ya tumwana tutu ri tutu twaganu twagugwera ngero ati thaici ni marambia kwihariria tondu ni maramenya come 2027 ni magatumirwo ni ateti koguo ri na ungirora reke ngwire undu umwe mumbi hindi ciothe ungirora itoi ciambia gwibanga na gwithagathaga ina gwika maundu mena umiriru umenyage hena muteti urama fund thutha-ini na nikio mena umiriru ucio wothe no horo wa gunism thiini wa bururi witu wa Kenya ri ni uhoro gubatara kurorwo na gikiro kinene muno tondu urathegea muno makiria ni JM reke tukorwo tukimurika maundu maigana na tukirikagiriria hena horo nguonete thiini wa ngatheti ya the Standard uhoro wigie ungumania uria wakiriirie muno makiria kuria thiini wa SHA
na uririkane mundu gwitwo Aden Duale nä akoretwo agiukirira muno makiria angikorwo ni ngathĩti angikorwo ni media maundu matiganite agakorwo akimakomesha na maundu mau mothe ni umwe maria mamurikitwo thiini wa headline ya ngathĩti ya Standard ya The Standard niguo muthenya wa ira a Kenya ni maronekire guthie nenda-ini cio kinyaniria gukirira rununuriko na ruturiko ruria rukoretwo na minister wa health mundu gwitwo Aden Duale ni tondu ni akoretwo akiaria na gucokia uria gutabatie tondu tarau erwo kwina mathibitari matumirwo bia cia SHA na matia exist ndarenda kuigua ndeto icio agokirira ngathĩti oko ni ngathĩti imwe media houses imwe kugwa Kenya ni maramwirire atiriri muthenya omwe ni ugukinya umenye mutongoria ndaheagwo gitio ni undu wa thuti cia goro iria rekira no ni undu wa utongoria uria naguo kugwa andu ni monekete a Kenya ni maronanirie kwaga kuiganira na miario yake ona hanini na ni ihinda a Kenya atongoria mamenye ati gitumi kiria kinene giatumire Gen Z maumire bara ni rununu riko ruru atongoria na ihinda riao ni rigukinya na ni megutimwo karatathi gaka na ngathĩti ya Standard na ihenya ri mundu gwitwo Governor Mutai wa kuria kaunti ya Kericho ukorwo akimenya rucio rwake umuthi ni turonire a very heated debate mawakiri magi interrogate aira na umwe wa kaundu karia karamurikirwo ira cira-ini ucio wa governor ucio wa Kericho ni uhoro wa biometric voting system iria atumikire muthenya ucio tondu ni kuri gwitagwo kindu gitagwo IP address na ni guratuika he gadget ina ya IP address imwe ya votire na andu atandatu oho ni he MCA guratuika ni avotire MCA uri ungi kugwo nginya ni kaundu ge gukorwo gikwo audit nigetha gukimenyekane kana ni gwakinyite threshold tondu ni guratuika he MCA wa votire uri ungi na kungikinya handu kuonekana ni mani avotire ucio then threshold ria afatarikanaga ndigukorwo ikinyite ninde tugukorwo tukirumirira muno makiria niguo ngathĩti ya Daily Nation headline Shakahola season 2 why miaka iri thutha wa Shakahola 30 kilometers away kuretwo kwa Binzaro kwina miri ironekana guthikurio ku I think that she kinyite 32 if I'm not wrong 32 bodies na kurerikana no the same kind of uhoro ucio wa Mackenzie in fact he mundu last week wa thikuririo na guratuika hindi ria riu kwahonokanagio ahonokirio agitwarwo handu andu amagiciria ni uma mutondo-ini ucio no kumbe acoka athire na mbere o kuhinga na ni umwe aria maragithikuririo thegio muno ndero tutire na mahinda ningienda muno tukorwo tukimurika maundu gwiciria ni maingi muno mauma thini wa ngathĩti citu bwana JM no ningienda kiugo kia mwisho ugeithie aria othe maratwirorera tukirikagiriria ngeithie aria othe matwirorera muthenya wa rucio niguo kwina finali gatagati wa Madagascar na Morocco kugwa Kenya twirorere na njokerie ngatho he mundu bauga rucio muthenya wa rucio niguo kwina finali ni rucio Saturday gatagati wa Madagascar na Morocco Morocco ni winite maita 3 Madagascar ni rita ria mbere kugwa ni tugweterera tuone njokerie ngatho he mundu itagwo Mary Hector thini wa Facebook ya Kameme TV gutire ndi agagutwirorera na aga comment wa kuria gaturi thegio muno makiria asante sana bwana JM ngatho ni tukenaga riria wakorwo hamwe na ithwe ona ni ngakena muno asante thegio muno makiria tuthiete wega muno makiria thini wa tabarira ya arahuka rikiratha ni tugucokereria tugukorwo na mubunge wa kuria mwena wa Gatanga wakiri Edward Muriu tukorwo tukirunga ciĩgie gatiba miaka 15 thuthari ni mariku turerahira mbunge ya bururi ri eikarite atia Senate eikarite atia executive hari iguru wathani-ini ri eikarite atia mauni mamwe mamaria tugukorwo tukirongoreria thii na mbere kwaranĩria hamwe na ithwe thii na mbere kunyitanĩra hamwe na ithwe ni ndiramurika ndũmĩrĩri iria ciothe uratutumira
Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Nyitanira na ithue kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno ya Ũkai Twake na Mũthoni ya gũkinyanĩria iroto ciaku cia kwĩgwatĩra ũikaro. Tahũra mbica ũkĩenda kũgũra nyũmba yaku ya mbere, gwaka mũgũnda-inĩ waku, ona kana gũcaria handũ ũngĩigithia. Tabarĩra ĩno ĩrakwĩyĩra thiri ciothe nĩguo ĩkũhũthĩrie mũbango waku. We wĩ nja wa bũrũri nĩ tũiguĩte ũgĩkaya gũteithĩrĩrio. Nĩkĩo metha itũ ya diaspora ĩ haha gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na mũciĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ ũrĩiguaga ng'ano cia arĩa makinyanĩirie kĩroto gĩkĩ na makinyanĩirie atĩa. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkenerera kũhinga kwa kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tuthiĩte wega muno makiria thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, no ndĩrathiĩ na mbere kũng'etia ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa mwena wa X kana Twitter ũrĩa mũrauga thĩinĩ wa matũra-inĩ. Na arĩ mĩaka 15 kuma rĩrĩa gatiba yakorirwo ĩkĩrugũrio, tũkorwo tũkĩorera maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ devolution kana thirikari cia matũra. Maũndũ maingĩ mũno makĩria gũtambũrũkio kũrĩa mashinani, na thĩinĩ wa tabarĩra ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ na megiĩ harĩa tũkinyĩte. Tũrakorirwo tũkĩona atongoria matiganĩte makĩaria kũrĩa mwena wa KICC harĩa tũkinyĩte, makinya marĩa tũkinyũkĩtie, harĩa tũtete njĩra, na mau nĩmo marĩa tũngĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ mawĩra gũkorwo makĩrĩana, angĩkorwo nĩ mawĩra ma senator ũkona nĩ mararĩana na wĩra ma bunge ya bũrũri kana MPs, mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩrunga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa, good morning. Good morning. Wĩ thayũ? Ndĩthandie na kaũru. Wambe wamũkĩre ngeithi cia andũ a Gatanga. Tondũ hĩndĩ mamenye nĩ wanjĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, maranjĩra magũthikĩrĩirie, ona mokĩrire tene nĩgetha magũthikĩrĩrie. Asante. Na ira ndĩratindĩ kũndũ gwĩtagwo Ithanga, is one of my sub county, tondũ Gatanga nĩ two sub counties, Gatanga sub county and Ithanga Kakuzi sub county. Nĩkĩo ndĩratindĩ mũthenya wa ira ngĩrora miradi ya maendeleo.
ngĩrora maũndũ mĩthiĩre ũrĩa thitima ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo, ũrĩa maĩ marathiĩ na mbere na gwĩkĩrwo, thoko ũrĩa twathiĩ na mbere na gwaka. Ndĩracoka ndĩrathiĩ mathiko ma mũthuri mũrata wakwa ũrahurũkio wĩtagwo John Mburu, na tũrakĩmũhurũkia. O kũu gacagaca-inĩ ĩyo andũ marakiuga ndoka gũkũ ngũnengere ngeithi itanahora. No acamũkĩra? Nĩ ndamũkĩra mũno makĩria. Asante sana. Karibu. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ wega nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria irathiĩ na mbere kũu Gatanga. Na rĩrĩa twakorwo na atongoria matiganĩte mũno makĩria MCAs haha rĩ, nĩ tũkoragwo na ndereti ĩgiĩ kũrĩana kwa mawĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwaria ũhoro wĩgiĩ MPs maragia ũhoro wĩgiĩ CDF, no nĩ wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria itemi rĩaku wĩta mũmbunge wa Gatanga rĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ barabara, waki wa thoko, tondũ nĩ wakorwo ũkiuga nĩ ũrarĩ kũu nĩ ũndũ wa thoko, rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Thĩinĩ wa gwitũ Gatanga, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga gwetha kura nĩ nderire andũ a Gatanga ingĩhota o maũndũ manini mũno makĩria, tondũ nĩguo ũngĩkua maũndũ maingĩ mũno nĩ megũkũrema. Na ndamerire wa mbere no nyende kũrora ũhoro wa gĩthomo. Mĩgũnda ĩrathiĩ ĩnyihĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrahe ciana citũ kwa kahinda gaka tiga gĩthomo. Na nambe ngwĩre ongorwo rĩu ndathire Gatanga ngĩkora ona gũtirĩ system ĩna mũhĩrĩga ya kũheana bursary. Na ngĩrehe ona ngona mbia ciakwa nyamũ twĩtaga Gatanga Bursary Digital System. Tondũ maũndũ ma thirikari procurement ĩkoragwo ĩna problem, na ngĩgũra system ĩyo, na system ĩyo ĩgĩthondeka maũndũ na njĩra njega mũno, tũkĩ make sure mũciari wothe wĩna mwana thukuru kana university kana secondary, so long as mũhũri wa kura Gatanga nĩarona bursary. Ũguo mũthĩ Gatanga gũtirĩ mũciari ũtona bursary. That's this year o mwana tũramũhe bursary ya 5,000 mbia itarĩ cioneka. O mwana wa secondary. A university nao tũramahe o mwana 8,8. Na what does that mean? Wa mbere gũtirĩ kũhakana, ndũkũthiĩ kũmenya mũndũ. Wa gatatũ ndũkũthiĩ tene ndaigua mathiaga gwa cibũ ang'ana kwa DC aga nĩgetha sino form nĩgetha ũheo mbeca. Ũmũthĩ ũyũ no twatũkĩregister andũ makaregister makayana data ciao, bursary cikiuma ona nĩ thimũ mahũragĩrwo kana matũmĩrwo nyamũ ĩtagwo SSD makerwo ceki nĩ ciaima mathiĩ mathukuru. So in terms of bursary system, ona arĩa magoka thutha wakwa, I've been able to put a foundation atĩ nĩ makahota kũrũmĩrĩra system ĩyo nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku na wĩiganania wa kũheana bursary. Wa kerĩ, ngwĩre one of the challenges iria tũkoragwo twĩnacio thĩinĩ wa gĩthomo, twĩna mathukuru mega, nĩ tũraka mathukuru, nĩ tũraheana bursary, twĩna arimũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no hena gap. Performance ya mathukuru maitũ, ũngĩrora the resources iria tũdeployaga thĩinĩ wa mathukuru, kuma arimũ, irathi na supervision, maũndũ marĩa mangĩ mothe, norore outcome ya kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa gĩthomo kĩu nĩ kĩnini mũno. Performance ti commensurate na mbeca tũhũthagĩra gũthondeka ũhoro wa gĩthomo, na gap nĩ nini mũno. Gap ĩkoragwo o mwana wa primary na junior secondary ahũne. Na ndagataga mahira kamwe ga kũmatungata, mbirũ yakwa ya mbere ndatũrire mbunge nĩ ya kĩndũ gĩtagwo kũhe ciana school feeding program. Tondũ katiba itũ yugĩte mwana wothe mũciari thĩinĩ wa Kenya ena right ya maũndũ merĩ, quality education and quality nutrition. Neno school feeding nĩ ĩmwe ya iria hihi irakorirwo ĩrĩ affected in any way thĩinĩ wa budget ĩno ya 2025-2026. Ndũreke kwĩhoro budget ĩno twahĩtũkia bill ĩyo rĩ, ririkana is a money bill, na money bill yothe no nginya ĩkĩrwo thĩinĩ wa budget, na nĩ wakĩmenya bũrũri ũrĩa ũkĩhana, na ndĩathire through unfortunately. No kwa mũnyaka mwega gĩ approach andũ metagwo Food for Education. Is an NGO ĩteithagia mathukuru
kuhota kuhe ciana irio na tukiuthana nao ni gatagati na 87 primary and junior secondary schools na ndina ciana makiria ma 25,000 na ni mahotete kututeithia wa mbere gwaka mariko, wa keri kwandika andu a kuruga, wa gatatu kureheire mathukuru macio na haria ni kindu gitagwo cost sharing. Mare meka maundu macio mothe muciari wira wake tu no ekirire mwana tu ciringi 20 o muthenya na irio icio ni irio balanced diet, ni kamucere ka mboco, kamucere ka minji, kamucere ga kamande, uguo tuirio twega twina mboga na gitunguru turugitwo wega kana gakaria gakahuna na ni totete gukorwo tukihe mathukuru makiria ma mathukuru 45 by the end of this year to this 2025 mathukuru mothe 87 ni tuko twarikia gwaka ma kitchen na mambiriria kuria. Wa gatatu andu megwitwo Athi Water ni matuteithĩtie muno tondu one of the biggest challenge ya program ya irio ni kindu gitagwo mai. We are bit lucky tondu gataga ndairo kamwe ga gutungata mai maitu maria madakaini maria matura matakinyaga kuri andu ni twahiro mai macio na mambia kuingira micii. The catch ni ati matigirite mathukuru, so andu meto Athi Water ni maratubangira na njira njega na maratwagĩa na program ya kuingiria mai mathukuru macio maitu nigetha mai namo maingire na nigetha thĩna ũcio wa kindu gitagwo mirugire ya irio urike. Mbere ukwira atiriri Ngai agĩtũteithia ciana cia Gatanga cirie wega ihũne na mathukuru na mũtu athoka na njira njega na twina arimu ega Gatanga constituency iko ina bemwe in the whole republic. Okay. Wa mwisho kina niwe kugeta twari githomo tondu ni ndagiye kama maundu maingi ngoro kaundu kanini twina program igitwita iyo ya irio tumitaga dish ya wakili tap to eat ati kana kaheagwo thaa 10 gagatapu gakaria na twina program o githomo-ini itagwo Msingi Bora program. Iyo nayo tondu Gatanga we are a bit lucky. Population no irathi kiongereka kuno turaka irathi njeru but more often than not kiria tureka ni mathukuru maria maitu matene turari novate matuike meru kumeruhia tondu ndiraga andu ngera my mother she's now 8 years old ari mwarimu ni aritaire athomire Gatunyu primary school no ke imagine thukuru ya Gatunyu primary school in the 50s. My father is 87 ari hona ari omwe na hinya muno athomera Kihubini primary school no ke imagine thukuru ya Kihubini primary school uri hana ndagikendo. So what you're doing ni thukuru maitu kumahe kindu gitagwo uthio mweru gwikira tairo for the first time, gwikira kaburo nigetha twana tugakinyange ndoro, gucenjia irathi na njira njega, gwikira icio njeru nigetha ona tuke twana twitu motisha ga githomo. In fact ndiraiguire muthenya ungi andu maraigire matiucaga gucita primary na secondary school cia Gatanga megucaga gucita academy na ndega no wega tondu tete tuthakarite. So hopefully by God willing by the time turikia miaka ino iri all our 87 primary school and junior secondary school igukora ihana mwaka mwe ndiko ndakwa cita wa academy. Okay, mheshimiwa, mbere ya tuingirite horo wigie gatiba ri hena horo wigie ni urataririe maundu maingi ne tuona na nginya atongoria angi ambunge angi magitaririe horo wigie maria mekite no ni turona icigo ingi maya matirakinyanira utiganu ni uriku na kigina kiu wina kio kiria mena kio ni kigina gitaraigana icigo ingi kana ni ate guthia na mbere? Maundu ni meri dikana o mundu he hinyora Ngai amuhete na ogira Ngai amuhete na background yakwa mie am a commercial lawyer na ni ndutete wira ucio wa run big businesses miaka akuyo Moscow about now 30 years now. So ugi waku uri uthia naguo thiini wa siasa ni guteithagia. I'm a big employer and I run big businesses multinational businesses koguo dina kauge karia gatae na andu aingi aria moimite thukuru magathuru siasa-ini. Ndakwira for example undu wa mbere nduri undu ngota gwika in the modern day utena kindu itagwo computer system na ikyo ndathi gataga ndakuri gutire system ya kuheana mbia, gutire system ya miako, gutire system ya kumurita maundu macio na ndikyo kindu kia mbere kia ndarehire ndi kindu gitagwo a computer system, digital system nigetha gukakona wagiri na wigiririku wa githomo. Umuthi andu Gatanga aingi
maronie basari ndage na kamweke ga kumatungata tume hau ongoro ni toro wa miako again ni kwena system cia ku make sure ati miako ni yako na njira njega uga standardize maundu maingi kwa muhiano ukamba ugacagura the quality ya material irahuthirwo okay na ndege matigagwo tondu gwikaga atiriri wona waheo wira ucio ri ni kiudutho the contractor nimo ni maigiri uya gako ungi riu ukarigagwo kana bebe kana ta bebe na bosho but the most important ukana standardization ongo ni tarangi ongo ni mafati ongo ni thimiti ongo ni quality ya wira ongo ni tairo already ukama sample na standardization nigetha outcome ya wira ucio wothe warika ukahana kindu giki ona wira ucio kana katautu de mundu umwe tondu quality ya tairo no ira twarikanire ya Typhoid rangi ni wa Crown mafati tumetaga Masai red to specified na mix ya thimiti ni already specified na finally supervision because again to empower ni thirikari gukorwo twina mass to izbero cio tondu kwiragwo wira no mwene ungiutigania kuharagana no waurora ni uthia na mbere njega so ngicoke kiro yaku utiganu wa andu aria waigua kwina mbara ni kauge kau kanini tondu ona aikorwo andu aria twandikite kuria nda marito ni CDF ni maramenya kuta wira ucio ona ni mendaga mundu wa kubatara ta for example gatanga documentation tarwa aigeti kwa matibesha makoma yete acha ni marutire wira no documentation ya tenda gutire ni orire documentation ya payment ni orire u besha no arwa statement ri ya fegire milioni 8 ni warihire na cheki ni beno invoice yari iha ni orire contract document iha atire ni orire so of course in the process ri ndungata kumenya kandi kuya ni besha shairwo kana ni document ciagire so that really helps thank you muno mbere atugirite horo wigie gatiba ni wega ngoro ngimenyithia mwiroreri wa Kameme TV horo wigie Stahili na ngikorwo no wende thimu yaku ikuheage iheo reke tugucanure uria ungihota kuigira iheo nayo jishikie rewards urafatara o ku download Stahili app weke survey nini uheo data utuga ati more internet more life na gutire gweterera andu rari hiyo ona dururu koguo tunyitanire unyitanire na aido mwanya thini wa matuka matiganite na ukaheo rewards uri urafatara gwika ni ku download Stahili app omothe wikire special code Kameme FM o hau na utuguo na data bundles eweka shopping uraheo cashback coupon o hau nyodo raithi muno makiria kugerera Stahili na maundu makagira na njira njega muno makiria tuthiete na mbere na njira njega muno makiria mheshimiwa mureure ni miaka 15 na gatiba eno njeru kuma mwaka wa 2010 yari yagirithie uhoro wigie wathani uria motungata magikinyira Wanjiku thini wa mashinani kuringana nawe ukigage katiba eno ri ni kwagirithia yagiritie kana ni kuhotomia ihotometie motungata kuri Wanjiku muno makiria uria uri mashinani kuria the muno makiria njuya tere ta wakiri uhotete guthoma katiba yo wega kuma page ya mbere nginya mwisho ri na uria thite apply to miaka 5 ri he maundu maingi muno ngira kugweta no nyeri gweta maundu matatu mana njuya tere wedi wa katiba eno njeru yari riko wedi wa katiba eno njeru ri yari ya gutwara kindu gitagwo services kuri Wanjiku haria grassroots kiuria na tiriri services icio ri ni irakinyira Wanjiku that kindu kia mbere na wa keri ri kiramukinyira at what cost ogrora mubi witu o budget ni thirikari ni iga makiria ma bilioni 400 maria manengeragwo thini wa devolved function na those devolved governments ni hebe ciayo iria methondekagira iria marihagia mathoko makarihia parking na maundu na migunda na maundu maria mangi mothe no ongera mbeca icio ri no ria ciekaga ri mobitu ndongiona
korwo hihi no tucokie makinya thutha tuge nĩ hĩ twathaka katiba rĩ na woni katiba ĩno twĩ nayo yathondekirwo marakara mau ma mũndũ wĩtagwo ũtongoria mũru wa Moi, tondũ Moi nĩ warĩ harĩa igũrũ nĩ wagayaga maendeleo na kũrĩa ataraheo kura akagũtwara maendeleo na ĩkiona marakara ũmũthĩ ko no njũrio. Koguo ũrauga yarongoragĩria kũguna arĩa matamũkagĩra moguni hĩndĩ ĩyo. Tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩyo ya Moi rĩ, rĩu no nginya ũngĩathire gũturia maru kwa Moi nĩgetha ũheo barabara, ũthiĩ ũgaturie maru kwa Moi nĩgetha mũgĩe na maendeleo. Na nĩkĩo gwatukire mbeca iciume thĩinĩ wa central government thĩinĩ wa devolved fund, mũtikanathiĩ kunda iru rĩngĩ kwĩ president. That's number one. No structure yayo kana architecture yayo rĩ ndĩarĩ njega. Ũmũthĩ nĩguo ngũkĩraga atĩrĩrĩ, korwo no tũgĩe na kamweke ga kũmĩrũnga rĩ, niĩ ingĩenda devolved government ĩkorwo ĩkĩrĩ kĩrĩa twĩtaga development authority. Ndĩroiga atĩa? Yume county ĩtuĩke kĩndũ gĩtagwo a development authority. Development authority rĩ nĩ ta model ya CDF na yũkaga hana atĩrĩrĩ, nĩ mwaheo bilioni 400. 10% ya mbeca icio rĩ no cio tu magĩo kũhũthĩra na mũcara. Number 2, another 10% rĩ mũhũthĩre tu na kũmanage wĩra. 80% ikatuĩka applied in the development ya county ĩyo. Njokere rĩngĩ. A development authority. Atĩ waheo bilioni 400 iria manengerwo o mwaka 10% nĩ mĩcara. 20% ya gĩcunjĩ gĩa 10 kuma kĩa 100 nĩ mũcara. Gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ kũ-facilitate kũ-manage projects. 80% ya mbeca icio igathiĩ gwaka mathibitarĩ, igathiĩ gwaka mathukuru, igathiĩ gũteithia arĩmi, igathiĩ gũteithia maendeleo ma matũra. But ũmũthĩ ũyũ kũhana gũthiaga atĩa? 10% nĩo maendeleo, 90% merĩhaga mĩcara, magathiĩ Rũraya, benchmarking, makagũrĩra andũ anga mboco, makagũrĩra andũ anga ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ mothe, makagũrĩra andũ mĩrĩo, makamahe mbembe, maũndũ matarĩ marutagĩtwo kwa account in terms of development. Tondũ nĩ wagũra mbembe no rĩu rĩ ona record ya mũndũ ũrahe mbembe it's not very clear. Wa kerĩ, nyamũ ĩno twĩtaga minimum guarantee ya kahũa, ya macani, ya iria. Remember, agriculture is a devolved function. That minimum guarantee yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheanwo nĩ county. Tondũ ririkana agriculture is devolved. Kũnyitĩrĩra mũrĩmi na horo wa fertilizer, horo wa dawa, horo wa maũndũ marĩa mangĩ na extension services. But again 15 years tũtingĩgana ũrĩa ĩkĩte, tondũ maũndũ marĩa ĩkĩte most counties matironeka. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũretĩkia atĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wa center ya ũhoro wĩgiĩ tũrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ devolution, nĩ akoretwo gatagatĩ-inĩ ka ndereti ĩno. Nĩ ũretĩkĩrania atĩ wendi wake nĩ devolution ĩthiĩ na mbere? Raila aithĩte maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ aragia ũhoro wa devolution, agacoka akoiga CDF ithengio. The reason ndakũria ũguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ nĩ wagweta angĩkorwo motungata maya ũrenda makorwo thĩinĩ wa ũguo wagweta development authority na nĩ ta mũbango wa NGCDF. No ũkona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo akĩaria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ devolution na ũrĩa angĩenda ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere, arenda NGCDF ĩkorwo ĩrĩ rungu wake wa counties. Koguo thĩna ũkagira hata tũtarĩrie mheshimiwa. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa thĩna ũkĩrĩ. Wa mbere Raila akĩaria ũhoro wa devolution rĩ, araiga atĩrĩrĩ, magavana rĩ matigũcoka gwĩtwo gwĩ senate kũrio ciũria. Mũmbi witũ gũtirĩ wĩra ũngĩrutwo ũtarĩ nyabara. Tondũ no nginya wakĩhũthĩra mbia cia mũingĩ, senate ĩhetwo wĩra wa gũthiĩ gũthuthuria nĩ wekire ona ũkinyĩtie ha.
ni wekire ono ukinyitie ha bia cia muingi wahuthiriria atia koguo ngaregana nake ati matiagwo guthima gukorwo magithie kwi senate wa keri Nyaraiga CDF ithegio kuma kwi members of parliament inegero we county na no wega no gwira atiriri ni tande mubungo gatangari ni ndikara thini wa CDF committee ni ndikaraga thini wa kindu gita ni ndikara kindu githia procurement wira ko ni uriko rikara mubunge wira wake ri ni ku oversight na ku legislate hamwe rero ga ku oversight kuri matatu ku represent ne gikuyo ne ko ndeithia kidogo ku oversight kurugamirira na ku legislate thoreka watho na tiga hii ne uria ndeto ihuragwo igatukana ukariga kuria uria maundu maikarite ri kira twikaga ta members of parliament twikaga atiri na ikiona tu prominent na maundu ma CDF twikanya mwita ko public participation o mwaka ana every 2 years tugathi oitura o wodi magatwe mathina mao maria makuitwo ni CDF ongo ni mathukuru ongo ni police station ongo ni mawabici mashivu tukiana orothe yo yothe report tukanengera CDF committee which is independent CDF committee nyita andu agatangari maraiga makire thukuru icio ekira tairo kena thukuru cia cioro hena thukuru irenda kindu gegwitwo irathi njeru irathi icio ri itikarite wega ingine iroira cienjia rufu ikira rufu njeru ikira rugiri so wira waka ni uriku ndama nengerari ujukaga okuo ringi ngamuria uria twarikanire ni mwikite tuone ngamoya ngathi o thukuru kana ngathi kuna police station kurora tondu rwiro ucio hetwo ni watho ya kindu itagwo oversight na ku represent kana bia cia muingi irahuthikana njira njega ndiri handu sina ngachekita member of parliament in the same analogy na nikio umuthi uyu maybe about 25 years ya CDF ni ukuhota guthima tura manyu wona thukuru njeru ni yakirwo police station njeru ni yakirwo aya ona wabici ni agire wabici tondu ndikana wira wa CDF no maundu meritu maundu ma security na maundu ma githomo tosha mangi mothe ni maundu devolved na mangi national government so ngirikia ri njuga atiriri Raila arenda atia thoma siasa arenda atiriri andu ake matiramuigua maramukararia andu ariko ya bunge yake ni matirakimukararia Sifuna ni aramukararia Abu ni aramukararia Amisi ni aramukararia na ngeingi maramukararia niki maramukararia tondu wa riri mena hinya wa biacara CDF nimekota waka mathukuru mwatha kuroma mbere ya andu magetha ki mathukuru nimekota kugama police station nimekota kurugama CDF nirahe members of parliament independent no Raila angienda atia riri bia ciothe ri inengerwo county nigetha riri akera governor wa Kisumu MP constituency na MP ng'ania ni muremi ndukamuhe mbeca MP wakuna ndukamuhe mbeca na ndathikiriria MP wakuna ni arathi nwanyita he uyu ndukahe uyu angina control koguo urauga mĩario yake irarongo ni ndu wa control peke yake tondu remember Raila ndari kindu giarugamagira Raila ndari hid arugamagira development na no ro history yake kuma 90s ndari handu angikiura ati akire kana agithondeka ni kindu to power control na power control ikontrol na mbeca na to mbeca ici iroka kuma kwa ya body which is independent na ndarahota kuriira na ndarahota kugiria ciokeri agiria ciokeri ni uguthio muturirie maru o haria ni atucoke o haria toimite ringi haria haguturiria president maru nigetha kuyo development ona angienda kaunti ciake iria mena magavana athiage kuu akaiga he mbeca ng'ania na nyendu kamuhe nigetha waimwo ukaithio wa Kenya kuriwe wakimwena ni sori munene nwanyita on behalf of your people nigetha ndo maheo dive atire kindu kingi is purely an element of power and control
Okay. Heno horo gitondu ni turakiaria horo wigie ni amafatie gwikona maseneta mafatie gwikona aya mafatie gwikona abunge mafatie gwikona thini wa summit ino kurari na mierio iria kurirwe kiario ni mubunge mundu gwitwo Otiende Amollo ni gira tuthikiririe mierio iyo agikorwo chama wena mierio iyo tukorwo tukimithikiria kwa ihinda riri horo wigie kihingisha kiria kiri thini wa bunge kwa ihinda riri matekumenya ati gutire na opposition na gutire na government no majority na minority. Chamo wena video ihinda riri First, I am the first to concede, and I've said this and I've conceded it in public, that I don't think we are doing well in Parliament, especially the 13th Parliament. I am not here to apologize. To have members of Parliament from the party that is in the executive, and because they are the majority in Parliament, they call themselves government. You have members of Parliament from the minority who call themselves opposition. Members of Parliament are yet to learn that there is no government or opposition inside of Parliament. There is only the majority and the minority, and collectively we are supposed to oversight the executive. That we have not learned. But lastly, from the executive perspective, it must also reduce its chokehold on Parliament. Kidogo tu, then we'll be able to move forward. Iyo ni mierio ya mubunge Otiende Amollo akiuga atiriri thina munene wa 13th Parliament iria uri thiini wayo na ndiramenya kana ni uretikirania na andu ingi makoretwo makiuga atiriri mbere ya tukite hari mierio ya Otiende Amollo that ino neo bunge iria itari na yani itunyitwo mahinya weakest parliament ni uretikirania na horo cio no njenda gwitikania nawe na juu ya terere wa mbere ni the architect of the current constitution tukoje ko hara kiambiriria na wakeri ni the personalities ya drama rara ni thirikari architect de kuga atia structure ya thirikari hana terere katiba then wakiru ito commonwealth constitutions he maita meri he parliamentary na he presidential na parliamentary nio igwe ko na majority na minority. All right? Na maita maigi iko na kiburi tao prime minister. Now, eno itore ena executive na parliamentary na legislature. Na nigyo igo mundu witwa mundu akiuga atiriri. Todo eno ito ti parliamentary ni presidential. Uguo niguo yafatie gukorwo ihana. Ya tene niguo yahanaga. No ya riu ndi hangoba ya tene. Ndirathega niguo haria athina kariki watho. Riure twagire twa parliament ithuiri gutigakorwo gutiri mundu wa opposition na gutiri mundu wa thirikari nigetha riri to ni presidential independent nigetha presidential agatungethera ogoni horo budget iri akambika budget proposal tukamithesha turima kana tukamuta mahitia kura ina mahi wakere mahuthira ma thirikari ma mbeca ri wona moka thini wa bunge itu ri tukoria ciuria na tukathondeka the right recommendation. Now iyo nio ideal situation ya presidential system nigetha ndigakorwo na independence ya mundu witagwo presidential na parliament no kohana atia riri neo tufatie gukorwo nayo uguo watariria nio tuko nayo no riu ri kiambiriria the problem hana atiriri mwathi githurano ri president umetagwo Mubi ucio getagwo Muriu Mubi ni ahotana Mubi na MP ake ri mathondeka thirikari wanyita na MP make mathondeka thirikari kwa MP maya ri matihindi mahota kweherania na president uria mekire campaign na githurwo. That's number one. Number two, woka maundu ma kindu gitagwo leadership ya parliament na nio ithondekaga miswada iria yuka thini wa bunge ri motion ri kana ni finance bill
kana nä bill ya iriko ciroka bunge rĩ, andũ arĩa maranaga bunge rĩ, kuma speaker rĩ, majority leader rĩ, chief whip rĩ, othe rĩ, no nĩ appoint ao ya president wanyita guko nige kwa executive na iko independent rĩ, guko kwayo ukagukora thini wa kindu gitagwo ki ugakora bunge, nikio umuthi ukimwe wa icong'wa ni karumbeta karuto bunge ona ekoro bill tijega andu na gukunje ni maracirega ni karumbeta karuto bunge, nikio kimwe wa icong'wa na ni majority ekurugama na iguru aka whip my MPs my impeach digathi wa Gachagua tondu gweritwo ni munyanyawe uria umuhete wira wita wa Ruto. So ukakora atiriri hatire na gap between the executive na parliament tondu othe ri riu ukahana katariri ta parliament ta extension ya cabinet executive. ya executive ya president, and to me that's the biggest problem. Therefore maybe solution na nikio turaigire katiba ino njeru, so far so good, no wedi wa mu Kenya etaga president akoro akirutwo mahitia kana akirorwo ni the parliament, now county ikorwo ikirorwo ni senate, nigetha riri maruta wira ri magoka tukamwaragia ciuria umuthi uyu nigetha undu ucio kinyanire ri hihi ni kurabatarania hihi mogaruruku thini wa gatiba amendments ni atia kurabatarania nigetha maundu mau wakorwo gitariria ri ati executive gakoragwo wikando agikorwo ni parliament ugo watariria atiriri kwina majority kwina minority magakoragwo meke separate kurabatarania atia maya maundu mekaro bacenjie na from kuma thini wa katiba guka thini wa legislation ginya kindu gitagwo standing orders na nigetha na wakeri ona tuicenjia mawatho tuthomithia andu aitu wagiriru wa katiba ira twinayo tondu katiba ti njuru no ni kwenda kurutwo njoya ni kwenda kwenjwo ta mundu na njuiri ni njuri ni njega no njuiri yo ri ndihana tena yaku mumbi imwe ni ihana ni kwenda guthondekwo ni kwenda gutrimwo na level number 1 ya gutrim ndi kwamba guthengia power ya president in our parliament. Abunge methuragire atongoria ao from the speaker ginya all the leaders of committee na ari all the marugamira ma committee majority leader minority leader chief whip makorwo ni abunge o yenyewe methuragira andu acio independent of the executive. Haya taruvora mundu gwitwo mubi witu ri niwe speaker wetagura ni appoint wa president na njira ino hira tondu ndagithora Kenya MOU icio ri wetagura kiama gia Ford Kenya ri tuge na MOU na kiama kia UDA na tukikirikanira wana tukwine thurano ri wetagura agethero giti giake ya speaker. Now ngiro ndu mwe aikorwo speaker ni member wa UDA ri anyitira motion yao motion ya Wanjiku wa kawaida kana anyitira motion ya president wa UDA naturally na nikio unaona ukimuona akuite mbosho nikio unaona akimuona akuite ngamerengeti ati atorire andu ati mathi kindu itawa permanent tondi gweritwo ni president speaker mugima ni turagweta muno horo wigie president na ngushiria gatifu ene koretwo horungu rwa mundu gwitwo president the late Mwai Kibaki President Uhuru Kenyatta na riu president mundu gwitwo president Ruto. Hihi ni urona wagiriru kana kwaga gukinyanira kana kuhotoma gwa gatiba ni kuraringana na president uria wiho na tutigucoka hau he Kibaki muno ningi ndoringithanie rungu rwa wathani wa mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta na rungu wa wathani wa mundu gwitwo president Ruto ungiringithania ri no uhotometie ukinyaniria wa gatiba makiria ugi compare president aere juga gringo dire hera kindu to personality na
na maybe gohe maybe tabe toni horo wa meathanire ya executive na parliament na uhuthiri wa katiba thini wa maundu ma kindu gitagwo human rights na maundu maria mangi. Now structure ya uria parliament iranagwo hindi ya Uhuru na hindi ya Ruto, there is no difference. Gitumine giki nyuririkanaga mundu gwitwo Duale ko gicokia kindu hanini hindi iria athire akingira mwena wa Tanga niwe wari majority no amurutire giti kiu ni Uhuru horoma ni Uhuru amurutire tondu ni kuga atiriri ona hindi yo president ena power ya corporate leadership thini wa parliament, and that is the weakest link. Na no ni orona oka undu kau niko gokite kinya mwena uyu ungi wa kindu gitagwo wa Ruto. So in terms ya Quran yo hiki ucio itagwo unholy alliance, yo unholy alliance between executive na parliament, iyo ti hindi ya mberiria yo kire na hindi ya Uhuru. Ririkana mundu witwo Kibaki hindi yake gutiari katiba kiria kira kwetũkia tuhitukirie 2010 akirikia 2012 2013 thirikari njerũ kioya. So Kibaki ndarurire under the new constitution. Kwa rohoro wa kindu gitagwo human right abuse, ni dionire mundu Uhuru akiuga andu marathwo na no kwa demonstration. Nie dionete maundu ma kuga andu marathwo na mushinga ati president karugama na iguru akaiga andu aria mamuheire wira na aria mamuthurire marathwo na maratirathwo tondu ni ici matirathwo tondu ni aguruki matirathwo tondu hini moraganite marathwo ni tondu waki tondu ni ma exercise article 37 ya kwira president ni watuhenirie watwirire ni gutukira ciringi muhuko handu ha gutwikira magoti nimo maingi ni watuhenirie watũrie ni gũthondekera kĩndũ gĩtagwo SHA ni gũthondekera NHIF tũtegũthiĩ tũthibite twathondekwo tũrĩ na mbara rĩu tũrona kĩrĩa ũreka nĩ kanyũngũ gathondekirwo tũrĩa tũnituĩkagia harĩa rĩ mũkagaya na arata aku a Duale na arĩa angĩ ni watũhenirie watũrie atiriri wana waheo kamweke ri anake itũra ma university ri na ma colleges ri na mathukuru ri ni ukumathondekera mawira uratuheni ati utwarite andu ngirinya ruraya na ni maheni tondu andu ngirinya ri ona matige ni miaka yo iri matige na ndege ndikuwa no ngetugethe ndege ingi cia kumatwara ruraya ni wira wa maheni na makamuna ni watuhenia handu harore maheni maria arahenia andu ri akoiga maratho. Now nie ndona uguo hindi ingi nie ndona hindi ingi kindu ito corruption ituikite ni national discourse. Ni wamenya mubi witu nie ndiraiguire Ruto akigweta horo wa corruption mwaka uyu arathire haria Karen Ruto miaka 3 ndiregweta kiugo corruption na kanua wake na haria athie kugweta aragwetira kiuga ati abunge mena corruption gwire na no nyenda gwitikania na musimamo ucio wagire muthenya wa hindi ya 15 ya katiba. Corruption is existential threat ya bururi ati katiba ati corruption niyo cancer iria guthukia bururi uyu na njira andu atiriri corruption ti murimu corruption tondu muthini ona andu aria tongu muno ni most corrupt. Corruption mubi witu is bad manners. Haya na riu ri mheshimiwa tondu nguga ni bad manners ri president iracokera muno na nginya hindi ya summit iyo ni akorirwo akiuga ati nginya honge ciothe ithatu angikorwo ni ruhonge rwa magoti judiciary angikorwo ni executive rwa wathani angikorwo ni ruhonge rwa parliament bunge ya bururi na bunge ya senate mukoretwo na ungumania na muno makiria arera speaker Moses Wetangula inywe muno makiria ne bafite kurura ni uhoro akoretwo akigweta hihi ri mheshire ni besha iri kwishi mukoretwo mukiamukira thini wa kamiti
gucokera ngukuria kira kiuna na njira igiri Mobi witũ nguria atiriri rwagi rugikuri rwagi ri ni rwa kuruma ni rwagi malaria no ruguthoreka malaria macio rwagi ni rwa kuruma rwa gwikira malaria rwacoka rwakwirwo Kamombi ndina ndawa ya mari ni gukuhonia Ruto niwe rwagi ni uraruma ni urahe corruption thini wa parliament. He is not a solution. Ndangĩũka arehe ndawa ya mũrimũ wa corruption thĩinĩ wa Kenya. Na njĩra ĩno mũndũ gwĩtwo Mobi witũ. Niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya impeachment ya Gachagua. Na thimũ nĩtwaririe nake na andũ ake. Na ngĩthaitha mũno akĩngira kũrĩa gũthiĩ gwetha kũrĩa nginya no gũthiĩ kuona na kadhalika. No niĩ ndamũrire nĩ ũhoro wa kũ-impeach Gachagua ndigwĩtĩkĩra. Tondũ nĩ wa mbere my conscience ndanjĩtĩkĩria na wa kerĩ ndigwĩciria he mahĩtia ahĩtĩtie magũtũma atuĩke impeach. Na nĩ arakarire mũno tondũ ndakenio nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ aigire nĩ ndĩrera nginya mbunge ya Mũrang'a matikae gũcaina tũ-impeach Gachagua. But what happened? Ithuĩ twathire ta ambunge a Mũrang'a tũgĩthoma statement tukĩregana na ũhoro ũcio wa kũ-impeach Rigathi Gachagua. Na koguo ithuĩ mbeca iria ciakĩheanagwo ithuĩ tũtietĩirwo tondũ ũrĩa twandĩkĩte statement tukiuga ũhoro ũcio tũtigwĩka atĩa tũtikũhĩtũkia. No rĩrĩ mbunge ĩyo rĩ wacaina petition rĩ he mbeca waheagwo. Wathi motion ya kũ-impeach Gachagua rĩ nĩ wahĩtũkaga kwa majority ũkoya ningĩ bahasha. Ĩyo nĩ parliament. Senate nĩ gũkwarĩrũria na nĩ oire mũthenya ũrĩa ũngĩ maheagwo minimum ya bilioni 10. Arĩa marega makĩwaca nĩ gũkuongerera ingĩ 10 ciũke 20. Na Senate out of andũ kilo 7 maybe no andũ less than o mũndũ milioni 20. Mbia icio imaga kũ? Mbia icio imaga State House. So what ndakuga atĩa? Ndakuga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo na niĩ no nyende kwĩra mũthikĩria witũ niĩ wa mbere ndirikana I'm the founding member of UDA party. Ona ndio secretary general wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa NEC. Ona ngo ndarutirwo WhatsApp group ndimenya mĩcemanio kana nĩtara naguo. No nĩ ngũrutwo tondũ kĩrĩ wa kĩama kĩa DCP. But the point here is twĩciragia Ruto nĩ egũthiĩ cenjie. Tondũ nĩ Ruto history yake gũtirĩ handũ atakona scandal. Kume minister wa agriculture, kume minister wa education, nĩakorwo scandal all over. No nĩ tũiga atĩrĩrĩ. Koguo mũingĩrire mũno mwĩhoko wa nĩ egũcenjia. Ũyũ mũici nĩ egũcenjia. No rĩrĩ kwĩragwo ũgĩ rũtongoragia nĩ ũrimũ ũtongoragia. Kumbe rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Tikano ithimo ĩyo. Ruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ kĩ? Nĩ mũng'ũng'ũtũ. So o kaũndũ kau gake rĩ ũyũ nĩ kwarĩa thĩinĩ wa presidential. Na nĩkĩo ũrona andũ agĩta andũ a Kiambu akamera moigia atĩrĩrĩ Kiambu rĩ ĩra andũ atĩrĩrĩ Kiambu rĩ thĩinĩ wa kĩrĩma ũndũ wa ũrimũ atĩrĩrĩ na tondũ maraheo mbeca rĩ makaigwo atĩa? Not because of anything. Nĩ tondũ mbeca maranengerwo. So nĩ ũngĩnjũria solution ya corruption ĩkuo na unfortunately the high priest wa corruption hiyo ni Ruto. Na thirdly ndigwĩciria niwe wĩna ndawa ya mũrimũ ũcio wa corruption. He's the last person kwa ũhoro wa corruption. Okay. Gwĩciria no tũthiũrũrũke mũno ũhoro wĩgiĩ corruption no mungumania ndona twĩra kana inyuĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ yaku nĩ mwamũkĩrĩte mbeca ũguo arakiuga no uga niwe kĩrĩa reke njoke ka Mobi witũ. Na gũcoka again na njĩra igĩrĩ. Wa mbere ũririkane the parliament na andũ arĩa mokaga committee nĩ executive. Na executive nĩ extension ya presidency. Angĩkorwo he minister ũkaga thĩinĩ wa committee rĩ koguo nĩ marehaga mbeca akarehe mbeca rĩ nĩ kũngĩria atĩrĩrĩ executive twĩno ndeke ĩno rĩ tondũ wa mbere kĩndũ kĩa mbere korwo mũndũ genuine angĩamba ere andũ ake ndikwenda kũigua kana ngona kana ngathikĩrĩria kana nganungĩra executive kana minister kana PS
kana CS kana ati ni maretio besha na mundu ogetio besha okianjire that's ndigetha riri ngurire executive ni orwagi rwakuruma ugacoka rukaiga ati riko kuhe ndawa ya kindu itawa malaria wa number 2 ithuĩ twaregana na thirikari ya mundu itawa Ruto ri twaregana na horo wa kindu itawa finance bill ri na twaregana na horo wa kuingata Gachagua ri ithuĩ ni twaingatirwo thini wa kamete tura kamete itagwo Justice and Legal Committee tukura mundu JLAC tura mundu itagwo Omorotiende ni ndaingatirwo ngitoro kamete ya broadcasting ni ndoraga horo wa microphone cia bunge na no wega ni ngorora nikio urana currently microphone ya ruta wira ni njugaga ndaikirio lemon whatever room ya lemon I make a lemonade. Okay. So kule wakorora mitambo ya kindu gegwitwo mitambo ya bunge ri kuti mundu ngirehera kanyamu na ndikwenda tondu karia heagwo gakunyitirira wira ucio wa bunge ri na maundu mange makwa ri ni majiganite so naririkana corruption is individual. Corruption ni individual. Corruption iko ati collective. Na niko igwira president akiuga ati handu moya ambia magatuka ni maratwara paria ni marareha abunge paria. Koguo hindi yo ya uhoro cio wa bilio ya money laundering igitoro thini wa kamite ya JLAC ni weheretio. Ndiakibutitwo tene ndiakibutiro October last year. Koguo we ndwari ho nduwe kana ndirathoma ngatheti ni urathoma ngatheti-ini ko dina wira kana ndigwo kuri karati gwo kuri. Okay, tucoke hari gatiba mundu gwitwo Raila Odinga ni ratinda kaingi na kaingi ona mĩeri-inĩ yake thĩinĩ wa summit ya muthenya wa iyo ni akorirwo akiuga atiriri gatiba ĩno rĩ nĩ batie gukorwo igithurimwo werũ hena maundu mabatie gukorwo makirorwo kana tubatie gukorwo tugicoka bara nginyo gitumi giake gia gutindikiriria miario teno kuringana nawe ndiki neguria atiriri nigucokerio ringi na ni wega tondu the topic very very important wendi wa Raila na wendi wa Ruto ni gu control resources na authority wendi wa Uhuru wa Ruto na wendi wa mundu witagwo Raila ukigwa ati ni athuthuria guthondeka kindu gitagwo katiba no haria authority icio ina andu angienda kumihimbiria tiriri mimi gucokia wani kidogo niwe tugithie mucemanio wa mwisho twithoroka katiba 2010 twathia guthondeka a parliamentary system ya katiba na mucemanio ni mure igwa egitwo Bomas 1 Bomas 2 Bomas 3 twathi okora wetagwo Great Rift nigetha horo wa katiba uri keri mundu gwitwo Raila agicenjio horo ucio koguo yari itwike a parliamentary yes supposed to be a parliamentary it was supposed to be a parliamentary no presidential agicenjia niki tondu riri onaga haha ri Kibaki ni athie na mundu uri prominent muno gitongoria ri ni nie koguo kiria gwenda ri akirwo ni andu akiru weri don't shoot yourself on the foot riu etia presidential ndigetha we wona wahe presidential ri uko ni uratha maundu mothe no ugwatha executive na wetha nginya parliament agicenjia na tondu Kibaki ndaga undu mwehere tondu ririkana that was the second attempt ya guthondeka katiba ri magitikira makiwa ithie na mbere ni maundu magathondeka na mbe and of course maundu kre point ni ha mobi nini ndari ho katiba ngithondeka katiba ngithondeka ndari one of the principles uri wamenyitite rwathatha nigetha yagire nigetha thondeka katiba 15 years later uratu tucenjie nige turacenjia ngurie tiriri mheshimi wa tugithiaga na mbere atwikiritie mukimenyaga atiriri ni mwacenjia from parliamentary system to presidential maundu maria mari thini wa gatiba eno ri mararingana na parliamentary system athondeki maregire kumirugamia hanini nigetha marunge maundu maya maringane na presidential niki tondu riri of course maria mari hori maingi mamore mararingana na ki parliamentary nginya umuthi uyu fata wa kuhanyukia maundu mari mariko nginya hanini uririkane that was a second attempt ya katiba
before 20 Kibaki gira 202 to 207 around 206 207 ile ndiko ina kidu etagwo chungwa na kidu etagwo orange and na banana nditiguo no ndikana na hindi yo ri orange ri igaga no thini wa katiba na banana iga yes no wahotanire orange ri kiru na katiba 272 ri twikage thurano kugia barana na muno kugia barana muno ri bare no wetu katiriri nigetha pandikana ro ringi ri kathora katiba so adu senses iyo kia thini wa tongoria makimenya haya kube for it all here therefore in the process quickly magithondeka katiba no katiba no ndari perfect tondu ikara gicenjagia muthinio umuthi rucio remember by the 2010 na Kibaki aima thirikari 2012 so time was also running out na kidu gitutaga fatigue ugikondu muno ni muna thia kanoga riu koguo ri Bomas draft you are Bomas no nyende mabi one is 5 days with omeri it was parliamentary no ya thikuria mushimani wa mushiko leta ko safari ko etagwo great rift igicenjio iyo ituka presidential na no amecenjirie ni Raila nigetha ki tondu erio ni andu ake weri tugetunya nyama Kibaki riu njarathi na turwe no atuka president ri ndukura tuke president na powers koguo wihe presidential system akiruta tantrum ikiamba githara thiko igiri kwithatu Kibaki akiuga atiriri no murakienda yamwe no ri ni hituke that's the biggest problem now ore ne ngori hare ya mobitu yakwira atiriri rwagi rugi kuruma rutige kuhe dawa Raila no waturumithirie katiba eno koguo ndangituhe dawa ino katiba ti generation ya Raila egucenjia ni generation yitu mheshimiwa thengi muno makirire ketukirie oro hanini ni tuko tugicokereria turunge magi ndiramya erori itu ni marakorwo makinyite maria mothe ringi amwe ona ndiramya kana Gen Z ni mari kwe hindi wakorwo kigweta gatiba igithondekwo no ni marathie na mbere gutaukwo thie na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Rahauka Kiratha tuna mheshimiwa Edward Mureu kuma kuria mwena wa Gatanga wakiri na no tuguthie na mbere kurunga maundu maigana na megie gatiba ari miaka 15 kuma riria gatiba eno yaruguririo ni iraruta wira na njira iria yagiriire araniria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @KamemeTV na beyo iyo urona igicera hauri araniria hamwe na ithuĩ ni gukorwo ngithoma message yaku reke twikirie oro hanini. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Stahili app iria ikuheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Ni undu muhuthu, cokia ciuria o nini kana weke shopping duka-ini iria njitekirie ni Stahili. Download app ya Stahili, ekira promo code Kameme TV na wihotanire pap na Stahili. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Werorere tabarĩra ya Homũka.
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ tũkĩaranĩria na ataramu Ndeto Shararoko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wega mũno makĩria tuthiĩte wega mũno makĩria na mheshimiwa Edward Mũrĩu kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Nĩwe twĩ nake, nĩwe ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ matiganĩte megiĩ gatiba ĩno. Arĩ mĩaka 15 rĩ kũrĩa Kenya marona ndĩrĩ ĩrakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ na atongoria marauga atĩrĩrĩ nĩ batiĩ gũkorwo ĩgĩcokio Mbaranginyo ĩkorwo ĩgĩthũrimwo werũ ta mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na atongoria matiganĩte. Hena ũhoro wĩgiĩ kũrĩana kwa honge itiganĩte na mau nĩmo tũramũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mheshimiwa thengiũ mũno makĩria o rĩngĩ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Hena ũhoro ũngĩ ũreyumĩria na nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ mũno makĩria. Ũngĩrora mbeca iria irarekererio thĩinĩ wa counties ũrarora nĩ hakuhĩ o mwaka wa kĩgĩna nĩ hakuhĩ birioni 400. 47 counties tukirora ta angĩkorwo nĩ bũrũri wa US na bũrũri wa US nĩ ta maita Kenya nĩ ta maita maigana bũrũri wa US. Hihi rĩ 47 counties rĩ nĩ ciabataranagia Ũngĩnjũria rĩ ngũria atĩrĩrĩ katiba ĩno yake nĩ katiba ya marakara na nĩ katiba ĩmĩte hĩndĩ ya kĩndũ gĩtagwo hangover ya Moi. Na andũ nĩ maiguaga marĩa hinyĩrĩrie mũno tondũ nĩ maiguaga maendeleo matirakinya mashinani. No njĩra ya gũtwara maendeleo macio thĩinĩ wa mashinani rĩ it's wrong. Na no nyende gũcoka njuge atĩrĩrĩ wa mbere tũtiarĩ tũgĩe na wa mbere Kenya nĩ kabũrũri kanini mũno titako India kana America kũrĩa wĩna subcontinent atĩ nĩgetha ũkĩna kĩndũ gĩtagwo federal system, different independent states. It's not a united state. Nĩ kabũrũri kanini mũno. That's number one. Koguo rĩ mũthũngĩga atĩrĩrĩ I think to approach the issue ya katiba na njĩra we killed a fly with a sledgehammer. Nĩ kuona thĩna witũ warĩ kĩndũ gĩtagwo ngi no handũ ha kũmĩgũtha na kahuti rĩ tũkĩoya kĩbũi tũgĩka atĩa tũkĩgũtha ngi. So we approach our problem in a very haphazard manner na marakara. Wa mbere tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna 47 counties. O province citũ iria ciarĩ 8 rĩ nĩcio tũngĩoire then tũciconvert ituĩke development authorities. Hatirĩ bata wa gwĩka ũndũ ũngĩ. Okorwo nĩ central ĩkaheana budget ciayo ĩkarokĩtĩrwo mbeca na ĩkarokĩtĩrwo mbeca in a way atĩ 80% ya mbeca iria iratwarwo thĩinĩ wa county icio irathiĩ gwĩka maendeleo, gwaka bara, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa thitima na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Now what do you find? Ũrona atĩrĩrĩ he maũndũ magĩgwĩkwo nĩ central government na he maũndũ magĩgwĩkwo nĩ county government. Ĩyo nĩ duplication. It's duplication. I'll give you an example. Now thitima rĩ nĩ wĩkĩraga it's a national government. Nĩ ĩra-affect ground. So kũrwo yathondekirwo national ĩkĩndũ ĩtagwo a development authority.
all national all services all igathiage ikanengerwo county ya central wina thukuru ciganona wina rimu maiganona wina barabara ciganona bia nyita turenda as a parliament kana senate whatever it is which is will be appropriate economy in our oversight nigetha riri you make central government lean ate lead tawugira budget cia kindu itagwo health ri why do we need to have a minister of health what for na agikorwo health ne devolved wa boroji mothe wa yuko kinengera kimundu itagwo wagi kunengerwo mundu itagwo devolved government ikeka maundu mothe hakona oversight imwe tu na that way thinatorego muthi ati nyona andu magithii kwa president barabara itu ya mau ndore ndire yarika barabara itu ya kuma hare hetagwo njogo guthie kigio guthie handu hetagwo kirora ndire yarika ni watwiririe barabara yaku mahare hetagwo giki guthie kihumbu-ini ona no ngi haga thanji guthie kinanga ndira mo macio mothe magikoma history tondu already budget iki approve ni parliament ya kindu gitagwo county iratuika mbeca iciri mbeca bilioni 3 irathoreka barabara ya mau ya Gatanga bilioni 1 irarikia barabara ya Kigia guthie kirwara na njogo nwanyi tonyitana ati ndugathie kwa muru kuringa murango that was supposed to be that's the ultimate wogo ni horo wa health ire tuna mathibitari maigana thini wa Murang'a ni maigana mega Tanga murenda andu igana budget ikiuma central government irathi kwarukitu kuriha mishara ya andu maigana ona dawa neici na services neici bla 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 don't tondu ri ukona kindu itagwo parliament wina senate na wina county government in every county kwareria ki na bia ni cia kuheo we can't you control besa ici ciume tu na ciikirwo oversight from the central government Jugigura terere. I've traveled to Tanzania about like maybe Tanzania before devolution and after devolution. I've gone to Uganda before devolution, after devolution. Let me tell you, macio maburi mego tuhituka mathie na mbere matutige na thutha tukigia na maundu mabeta ma devolution tondu we created a monster ati wira wayo ni kwandika andu na kuya mbeca tondu hatina proper safeguards na ultimately otothi miaka ingi 30 mobi witu you never see any difference ya devolved function ni ungejuria tugia kaida ya ucija katiba itu tugicokia county cioke the 8 provinces. Secondly, you devolve everything other than the military, normal security, na normal policing. And by the way, in America, ni federal police, na the county police equivalent. But that you know, but control maundu maria marahutia bururi. Amena policing na maundu maria mangĩ police macio. Mamangĩ mothe Gurie mobi witu heva tori kwa ati governor ati no ararwa dukuru no arahesha no shuru tona to ECD ati no national government ni ararwa hamor ma primary and secondary school na secondary. This does all make sense. Secondly, ugie na university for instance keri horo wa githomo ri kuringana na uria we ugen vision gatifenwe kure kiruta wira ri ugen vision githomo gikorwo kihana atia na gikorwo rungu rwao atiriri tugatiriri ririkana gurire the idea or the objective ya devolved function ni guikurukia uthii wa na mbere maturaini tete nera matuike independent kuma kwi central government asha ni guikurukia wage tuikurukia development maturaini ri nduikurukia maundu mothe uraikurukia mamwe atia ugatigwo na magikura iguru what for no gurie kiuria tirere ndego shokera kiuria ndego shokera kiuria gaku githomo tondu I know that is very important wa ugithio horo wa githomo ri turai githomo kuma ki ECD ya university tu hamwe na every county ni tuwe namba cia mathukuru maria mekuo ni tuwe arimu aria mekuo wanyita ni tuwe mabataro ma mathukuru maria mekuo gwakwo na tondu ririkana uria yambagiriria kindu to public participation
constituency ikarema pataro mayo ma barabara ma mathukuru marimo ma thitima ma mai ma consolidate in a county nigetha budget yo ikanengerwa national government nigetha national government ikaneana mbeca no nyita nigetha riri ono ngone moshi magithomo ri turarora githomo kuma ECD ya university county tondu riri watiganä national government na andå arä a marathi kwa factory githomo kiu me ground for example umuthi mwanake wa Gatanga uria wagite mbeca university ri korwo arathi wabici ya county kuga nenda mbeca cia HELB ri it will be more effective handu ha guthii Nairobi. No imagine mundu wa Kathemburia, mundu wa Lamu ati aroka ha anniversary tower kuona munene wa githomo munene wa HELB kumuna ati ndwe na HELB. No imagine na ne twandivovire. So it is hypocritical kuena katiba iradivovi tu maundu tumwe tutungigatigia aigiadivovire maundu mo. Okay, no ko devolve ni kura solve thina wa riri gwikurukia mbeca ici kuri counties tatutaririe hau tondu riri thina munene uria gukoretwo buga ni uhoro wa riri hena mbeca ici ta around 400 billion iria iraikurukio kuri ki counties. So how he guthie atia tuge functions ciothe kuringana na when you ready korwo iri devolved from agikorwo ni maundu magithomo ri from isi help ke mau mothe makorwo mariki devolved matigatigwo national government. Uhoro wigie mbeca ri mbeca ici kuma ku tondu ririkane ona president yakoretwo akiaria uhoro ucio wigie agikorwo ni generating of revenue thini wa counties. Mbeca ici ri mheshire irauma ku. Very simple Bobby Wito. Look, turahitukirie budget ya 4 trillion. Correct? 4 trillion budget. Bilioni 800 iraheirwo mundu itawo executive, the president. The office of the presidency. Ndire kindu yakaga ni bia cia wika atia cia kuria ndigatirire tugithondeka national budget ri turathondekera budget ya maundu mothe all the national kana juge maundu maria mothe mahandika thini wa bururi ri ni mundu tura budgetera na ndigetha riri function ciothe na nikio maybe gigia guthaura kidogo ri ndigatiriri uika budget ri ni wika budget ya kindu gitagwo mishara agikorwo githomo kia ECD for example health ni devolved ri nigikira tuma ministry ya health at the ministry iko na mbeca nyingi ukira mbeca iranenge thini wa county na ndina wira raruta ndina thibita irarora ndina mundu irandika you understanding so igedivovire maundu mothe na joke o hauri itanamba national government itanamba kuneana mbeca ici ri ukamba ukanegera budget ukanjira budget yaku ni ya mbeca iganona tukaigasha barabara gwaku Gatanga wenda gwaka barabara kilomita 10 tukaigasha tutina milioni 10 akaithano ni kuramenya barabara kuraka twina maundu ma mai ni tuna kuigiria andu 10,000 mai ukaigasha turahotia kuigiria andu 5,000 na raini ino so ndirahota ku monitor each and every activity umuthi uyu mubi witu ri nigetha barabara ya Gatanga ya kwori no nginya ngoro ni ndiraitiriria rutoiru and that's the issue umuthi nderia andu Gatanga ruto ngiri witu Gatanga as an example ndungihota ku lobby ndungihota gwikwa maybe give an example last year September ruto yuka Gatanga hare heta gudunyashe hirio ndamubriefite ngamwira guku mathina ri wa mbere barabara cia mau ya kuma barabara kuma Adohi guthie handu etagwo Kiria-ini guthie handu hegwito hare Kirwara barabara ya kuma Kirwara guthie Kigio guthie Njogoo iyo ni arugamire barabara ya kuma hare etagwo Gatanga Girls guthie Nagara no menya aigire arugama igire atirire na twari ndugo muno tutarahitania ndu maundu ma kindu gitagwo magacagua amuri atiri inyuĩ Gatanga ri
Nĩ nyumbu tumaga wakiri mũrĩu atindi agĩthumbura atĩ onoka akakuhoya gacai gwakwa atĩ no nginya ndirikane maũndũ ma barabara. Ndĩrakumwĩra mũkĩiguaga ndikwenda rĩngĩ mũrĩu andirikanie ũhoro wa barabara cia kuma wa Ndũhi gũthiĩ Kĩria-inĩ gũthiĩ Kĩrwara ya kuma Kĩrwara gũthiĩ Njogoo gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgio na ici cia kuma Gatanga na iria ingĩ ciothe itarĩkĩte na ciothe cia mau. Ũcio nĩ wĩra wakwa. Ndokire ngĩmũhoya kura na mũkĩhe na ngĩmwĩra barabara iria ciothe itarĩ njiarĩka nĩ ngũrĩkia. Now ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩrathire gũtindĩka budget icio tũtaneka budget ĩno yarĩho. Mbeca irekĩrwo akaunti-inĩ nĩgetha barabara ya Njogoo gũthiĩ Kĩgio Kĩrwara ĩrĩke bilioni 2. Barabara ya kuma Ndũhi gũka ha Kĩrwara bilioni 3 nĩgetha thondekwo. Barabara ĩno ĩngĩ ya kuma ha Gatanga Girls gũthiĩ handũ etagwo Nagara na ĩno ya kũringa harĩa etagwo ha Kĩmemu na ĩngĩ ĩgwĩtwo haha ĩgwĩtwo Gĩkĩngĩ gũthiĩ Kĩhumbu-inĩ icio twerekerwo bilioni 2. Budget hili roki yathie printing ri ni coka State House kerwa ndero ni iyo ri bia ciaku ri ni ciathengirio ngiburi what do you mean ndero budget estimate ri how comes bia ciagatanga ni ciathengirio ndero aca watukire we wa Munyoro. Koguo ni kuga so what am I trying to say? What am I trying to say? You know okaruko ndakora ka devolution gakuhoro ataguthengia horo wa guterageria president Maru na tondu ni worarehe budget ri mwire budget estimate printing national parliament twitukie ri iga nicoka ringi akarora nduka wakiruka muhe mbeca ni wa Munyoro uyu muhe uyu muongerere kina uyu muhe kina uyu ni araduriria Maru uyu ndarangosha uyu ni arangosha uyu ni arahoya uyu ni amenete uyu ni anumire kiundu kiu personal githenge today gutire barabara one mwe Gatanga eheto cingio nemwe not one. No kirigithania thirikari ino ya President Ruto ri na thirikari ya President Uhuru ri na ndĩrenda gu compare tondu ni wega gu compare tukaroraga atiriri hihi thini wa wathani wa mutongoria uyu ri maundu matarie o uguo hihi kuringana na uria wakarirwo kiona maundu ri ni kwari na maundu mau na gikiro kinene it might not be ohoro wegie niguo mathiaga na mbere kana matithiaga na mbere no heno horo wegie extent gikiro ungiringithania gwicie kiatu tuwe impact ri ni tondu wa riri Uhuru athia agatutahira komo hiano gutire kundu kungi wakito barabara nyingi ta Kirima Mau is hundreds and hundreds of kilometers. Na uririkane Uhuru ni wakire kuma barabara ya dual carriage kuma haria hetagwo Keno guthii Marua. Now Kibaki ni wakire super highway ya kuma Nairobi guthii Thika. Now turaiga atia ndo wakira barabara cia Mau na barabara cia Mbikira barabara nyingi muno nicio kina Uhuru. In fact gutire barabara one Ruto ambiririe na nikio tugetha kuria twamwiraga tugikora thirikari wira wake wa mbere ni kurikia barabara ici. Now impact ramwe tondu wa riri in 2 years time ri siasa ciacenjirie miario tũria nake na tonyua cai nanga muririkania ri tutiaragia na tondu ni tukuri kwa good will yake u no ngigarurukire ndimwira nda force kwa Munyoro ndi gwaku nigetha ke barabara na ndigigĩtĩkĩra tondu ndo gataga manjiri atiriri ona ka barabara cikare ni megwetera cigako ni mundu etagwo Rigathi wa Gachagua. So why we have that impact uraigua twina impact yo muno ri ni tondu riu ri ti Uhuru witu wiho ni mundu ungi na ngwire bia currently in the current budget na kio ndakwira we need to look again devolution nigetha gutikanagie mundu ugathi kuturia iru athi munene wa bururi bia cia barabara bia cia mai ona thigo teno ndiri na mbeca ne bia cia thotire there's no money bia cio itoretwo Rift Valley na ingi iria nyingi ta ya cia barabara igatwarwo Nyanza ona ndo aiwa makiuba ati kwa maendeleo. For example, a good example dio carriage ya kuma hahetagwo Muthaiga guthie Ndumberi na no barabara yo congested yo contract na kanjirwo yo contract na kanjirwo is no longer there na they advertise na ndio igwa ndio Kiambu makio meko na region yao
no ti mundu ngiari magicimana na president mamwiri horo riku. So what am I trying to say? Munini wa president Professor Kithure Kindiki ndari na uge ndeto-ini iyo riu ni mundu wa kwandikwo wira, mundu wa kwandikwo wira ona umete tumagwo Kenya akiro Soprano ndari na uge wa kuga atiriri nitubatie gukorwo na twina kihoto gia kwamukira motungata dina wirire. You see, hidia waga kindu itagwo the mandate of the people, waga mandate ya adoria ya the people, waheo wira ni mundu, koguo mundu ndakwira guti mundu wathekagira gombo igiri wathekagira uthi gombo yathekagira andu eri. Koguo ri mundu wa instruction no ti Wanjiku, mundu wa instruction uria guthie gwika ni president. Katonyitana ucio no wa instructions akero we Soprano we oya bosho ici twara kuna we Soprano uma haha uthie kuna twara tuthie empowerment guku itambe cio kahe andu ndweka andu akiri makana megucoka. That's his instructions. Na ndikirona ndai no rugereka ndiguthi handu agatwara bosho agatwara bebe agatwara ki akabega ati my empower andu ati nigetha hi andu akiri mambire gucoka kwiruto na no nyende kumera clearly andu akiri mane mekiri atia ni mathire. So then power to then matter to the people. Na nikio ni rashagwa amenirwo ni Ruto tondu ni ajihoro akahwa gaitu akari horo andu itu kwandikirwo akari horo macani maitu akari horo ng'ombe citu akari horo maendeleo ma kirima na ekugwo wothe ri makimwikira karito makimwita ni mukabira. Okay, heno ndingienda waririria na ndingienda mathaa matutengerie wage kwariria ndeto ino. Tugitocoka haria hegie uhoro wigie mawira manyu ri ni tukoretwo tukiona thigithigi maita maigana ona tuonona nginya mwaka wa 2020 uhoro wigie bunge ya bururi, that is National Assembly, no uhoro wigie Senate, mawira manyu ni mathiaga makariana. Ta tutaririe atiriri niki muranagia na Senate na mawira manyu ri marianagira ha na gatiba itaririe difference ihage gatiba hoka ni wira wa mubunge in the National Assembly na mubunge kana na senator. Ndira kuithani nawe gwitikane nawe igana kwa igana na nigurie maundu mothe maimaga thiini wa setup ya katiba na nikio katiba gicenjia he maundu magire gucenjia kwa muhiano ati kwa muhiano gukuri Senate wira wayo yari ya oversight thirikari cia county ucio niguo wira uria Senate yahirwo na wira wao ni gwita governor maka account maundu mao na kurogoria na kuranginya budget cia county no na Senate ni ta minister na parliament eka minister no ma minister kana ma cabinet secretaries na ma PSs na parastato matura thabari ya guka ugathie Senate ugathie committee ya Senate ugathie committee ya kindu gitagwo bunge eko hari undu ukwenda ucenjie ni ucio tondu imagine uretwo ni committee ya transport minister wa barabara kiroko uthie parliament tha inyanya ugetwo committee ya Senate ya transport oria ugire parliament ugothie ukoiga Senate. It's total rubbish. It's a waste of time, waste of resources na handu ucio cabinet secretary ayo kwa kiruta wira ungi no ra encroach. Who is encroaching to the other territory? The Senate. To the Senate wira wayo ri ni kurora maundu ma county na parliament ma governor nake exactly maundu ma governor ku impeach governor nikiona parliament ni muthenya no impeach governor. Na riu Raila akiuga ati maseneta matika summon magavana ri iti kuga matigutigwo matari na wira riu ri muthuri ucio na ni muthuri hete gitio muno na ndurite mu support ya miaka yothe ri ni ndiona ona miaka terathi kare thina tondu wari mundu gitwo Mumbi ndungihe mundu wira ucoke wa umuime hinya wa kindu gitagwo kum oversight indi ciothe thirikari ciothe ni kona kindu gitagwo check and balance wakiuga ati magavana matigacoke gwitwo ni Senate ma county ri maria akauntagira u na secondly urenda kuga atiriri Senate ino andi nawe ona handu gwikutio kio maundu macio maingiri ndukiuge Senate ihunjwo
na nikio ndagwira atiriri nie ndigwiciria dawa itu iria ya murimu wetu naguo ni rwage ruria rwatuthecire. Dawa itu is not dawa ya katiba ndina Raila it is iyo issue ya katiba na mathira mayo need to be addressed by a totally new generation. No njira kuria Gen Z na nyenda haria hothe ndathie gama encourage na nigimeraga bururi uyu ndugakwo ni andu angi akuma nanja ni nyumuko waka ni njira andu ndatigire mawira makwa mabishara makwa ngio no nyende kugia na kahinda ga gutungata nyongerere o kaundu kero thini wa mutongeria wa andu a Kenya na nikio njiraga ona andu arika riakwa na andu tura biashara na ona maundu maria mangi matiga wikara kuria ati no ngofu marahura ati no wikara guthie pate makiuga ati buru ni wathukire gutire they better become part of the solution than be part of the part of the problem. Na kwa andu meko na merutire magoka ni njira andu korwo hihi bunge twina andu progressive andu matarahakwo andu marecio andu mena bata na bururi andu mena bata kutiga legacy andu tondu remember bunge ikoragwo the majority have their way and the minority have their say. Korwo no tuko twina andu acio aigi men awendi mwega andu matego tuka kindu gitagwo praise and worship choir ya Ruto andu mekota kurugama na wendi wa Wanjiku bururi ni no ucenjie but unfortunately aria me kuragwo mundu uria agagiyuthi ni ule wekaga atia wikagirira aria me no menyo na mena hinya na ugi matithia gwetha giti onjira kumera we need to change tondu matige kayaga ati ni marekirwo magoti maingi no matinda kwiofa guka bunge kuhurana na maundu macio toni no njuge no yako ni ya mundu uyu ni ya mundu umwe acio angi othe makaiga yes igeka atia ikahituka. Thengi muno makiria Muhesh kigo kia muthia na maundu maria hihi Akenya mabatie gukorwo makigiginyana na kuria thirikari ikinyanirie niguo gukinyaniria igana kwa igana katiba ino miaka igana na iguka hihi tukirikiriria kire no nyende kuga atiriri ona wekira nguo ni urutaga ikahurwo ringi na miaka 15 ri ni miaka iganite ya kurwa katiba na ugi mweru na mawoni meru tondu he maundu maingi muno magera macenjio na devolution tugithie na the current setup ona twikare miaka igana rimwe Kenya ndigahota guthie na mbere kwagirire na kwoguo ni maybe kahinda kega maybe now the new generation acio matari kututhondeka katiba ya githondekwo na moke na mamero afresh nigetha maithondeke iteithia andu wa mwisho njiri andu agatanga angikorwo hena commitment nayo ni ati ona kwagia mathina ona twimo mbeca ni thirikari ona twatunywo barabara mbeca cia barabara na mbeca cia mai tukuria na mbugi ona kwina ugwati karia kanini keho niko tukugayana ongo ni biashara basi ya kindu cia CDF cio tukorora wega ciana iheo basari ciana iria kamuchere kuria thukuru twake irathi cito uria kwagirire na maundu moke wega ongo ni maundu ma mai na mune tugutindika maundu ma thitima na muno turatindika na ni njui rucio ruko rwega gukira ira. Asante sana thengi muno makiria wakiri Edward Muriu mheshimiwa kuma kuria gicigo bunge gia Gatanga kuria kaunti ya Murang'a ni gatha kunyitanira hamwe na ithwe twakorwo tugitaukwo maundu maigana na megie gatiba ino aria miaka 15 ni maingi muno marathie na mbere maria mararirio na ngwiciria mwaka uyu kana ihinda riri andu mena mwaki muno makienda kumenya atiriri hena uguni umanite na gatiba ino hihi hena maundu marabatara kurorwo weru uguo mheshimiwa akorwo akigweta horo wigie counties 47 itirabatarania kuringana nake ningenda kuigwa mawoni maku wikuria guothe uratwamukira rucini rwa umothe ni thini wa arahukari kiratha turathie na mbere na ndereti ino na muno makiria ikereka riri riguka tukirongoreria uhoro wigie mbeu njithi Gen Z Summit ya muthenya wa iyori Jaiguire mbeu njithi magikuruhanio miario-ini iyo muno makiria KICC wakiri mundu gwitwo Steven Bogwa kuma LSK ni agukorwo agitutariria itemi riao ni ririko thini wa gatiba ino kwagirithia muno makiria gutigirira ati
Kenya othe muno makiria mbeu njithi ni makuruhanio hari ukinyaniria wa gatifeno ari miaka 15 thina mbere kunyitanira hamwe na ithwe kwira nenda cizo cia muingi mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na be urona igicera hau rindu nyandikire ndumiriri nguhi ni gukorwo ngithoma ndumiriri ya kutugithiaga na mbere kwa ihinda riri gukorwo ngigutiga o hanini tu na rugambi rwa Kameme TV turacokereria kahinda gatari kuraya. Ende wa thĩinĩ agĩaga hinya mũthenya no gũtarwo magwa
Yes, tuthiete wega muno makiria guku gwa Kameme TV thini wa arahuka rikira na turathie na mbere na ndereti ikonainie na gatiba thutha wa miaka 15 na ndina wakiri kuma LSK Steven Bugwa uria ugukorwo agitutariria maingi uhoro wigie ukuruhania wa mbeu njithi Gen Z na mwaka uyu kwina uhoro wigie ni gatiba eno nironekana gukorwo igikirirwo na njira nene muno makiria gatiba eno ya 2010 nironekana gukorwo igikirirwo na njira nene muno makiria mwaka uyu itugukorwo tukimurika itumi ni iriku hihi hihi ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere no ukorwo kiaraniria hamwe nanie mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @Kameme TV Kenya, na beo urona igicera ujire we mwena uriku hihi we ni uratambura gatiba eno ni urona ta ikureheire uguni o wothe within wa county, within wa mashinani, ni urona ta utongoria ugashirite na njira o yothe kana ndurona undu angikorwo hihi wariho matuko mau mbere ya gatiba eno ri wari ogukuri maundu matari atia ni mogaruruku maria mari kurona nturamenya ati ni functions 14 thini wa thirikari cia matura ni iraterefo uria kwagiriire maundu mo mothe ni mutugukorwo tukiagiriria. Wakili, good morning. Very good morning. Uhoro waku? Tina kauri na thayo muingi. Yes. Na ni gukena muno ni gukiheo kanya ukakwaraniria na Kenya. Yes. Tukimahe mataro makitha amia andu morane kwaga umenyo. Na nikio twi haha na Ngai agituhe ugi ucio twote kwaraniria na Kenya. Tukahota guthathaura maundu maria magithi na mbere ma bururi koguo ndaigua ndi mundu mukeni muno gukorwo ndi haha rucini rwa muthi. Thengio muno muno makiria. Wakiri nigetha gatiba eno ihingie miaka 10 ngwiciria kwari hindi ya COVID ni nguririkana hindi yo no hindi yo gutiari ndiramenya kana ni undu wa COVID na maria mathiaga na mbere no gutiari na hype kana gwakiriria gwa gukunguira gatiba miaka 10 no ria mwaka uyu itaria ndiramenya gitumi kinene ugiuga ni kiriku. Wiki ino yothe tukoretwo tukiaririria horo wigie katiba at 15 gitumi kinene ni kiriku. I think undu uria munene muno tumite andu makorwo mena gukorwo na awareness ya maundu ma gatiba ni maundu maria makorwo magithi na mbere thini wa bururi wa Kenya. Ongerera mwaka wa 2024 2025 ni kuretwo na mirurungano minene muno ya mbeu njithi niyo yetwo Gen Z protest na ihinda-ini riu a Kenya aingi muno ni makoretwo na kanya ga gukorwo maki-witness maundu ma uhuthiri muru muno wa mahinya ma borithi, ihoto cia mundu igakorwo ikihinyiririo na nikio ukona andu maundu ma igoti ona nyumba cia mohoro I think mumemeretie mukoretwo igoti-ini makiria ukira kundu kungi koguo maundu ma ihoto cia mundu ni makoretwo makiaririo muno na iyo igakorwo ikiraise awareness ona mwana agiciarwo hena age akinyaga ya teenage riu akinya teenage tondu niyo katiba itu ikinyite ni teenage riu ni hindi irehariria gutuika machua ukeuria kana dreams iria mwae nacio matanya maria andu maciragia katiba ino ikarehe ni makinyaniru tondu mwana yakwe kugimara riu koguo nikiona ngina aciari aria mari ku katiba igiuka ni mamenyete hora katiba ngirora ngina matura-ini andu akuru muno ni marahota kumenya horo wa ihoto ciao ni ihinda rikinyite na nikio andu mareyuria miaka ni mithiu miaka makiria ma 10 koguo tu mwaka 15 na iko ni kana gaciarirwo ke hakuhi gukinya miaka 18 agatuika mundu mugima so ni kiona Kenya mena awareness nene muno na ona munene wa bururi ni aramenyaga very well ati maundu maria andu megukoma makeriria ni horo wa uhuthiri muru wa mahinya ma borithi gukandamizwo kwa ihoto cia umundu bururi uria economy ya bururi uria ithukite na nikio na icio ciothe mumenyete ni ihoto ciao koguo korwo nake arageria go preempt na ake declare muthenya wa mweri 27 ora declare ati national day ya celebrate katiba no kugeria go preempt tondu na aramenya we mwenyewe niwe the biggest perpetrator wa gukandamiza ihoto cia umundu na gwiciria horo wigie tukiaririria horo wigie gatiba ya 2010 ni taundu tumenyerete hihi a Kenya ni marakuwa gatiba eno no ritu uria wagirire hindi ria turaririe horo wigie gatiba ya 2010 andu ni marataukwo mogaruruku maria mokire na gatiba eno. Igiuga mbeu namba nene muno ya Kenya ni maramenya ni mamenyete kana ni mokite kumenya utauku wa ihoto iria mena cio thini wa gatiba tondu maundu maria me thini wa gatiba ni maundu maria a Kenya o mendaga makorwo meho
nio maikarire thĩ makiuga ithuĩ nĩ tũkenda gũkorwo na ihoto cia o mũndũ, an expanded bill of rights, ihoto cigĩkĩrwo hau na andũ nĩ makoretwo magĩtaũkwo makamenya ndĩna kĩhoto gĩa kũrũrũngana na thayũ, ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩthondekerwo nyũmba, gũkorwo na proper housing, kĩhoto gĩa ku access medical care, kĩhoto gĩa gũkorwo maũndũ ngĩheo chance ya participate in politics, kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩ access gĩthomo. Koguo ihoto ici andũ nĩ makoretwo magĩcimenya. Rĩu kĩrĩa ũrona andũ makĩũria kĩũria kĩnene, andũ mareyũria nĩ atĩrĩrĩ, gatiba ĩno tondũ tweheire na twaragia ũhoro wa gatiba 2010 constitution 2010, maũndũ marĩa mothe tweragĩrwo na thirikari ĩno ĩgĩcagũrwo tondũ yacagũrirwo on the backs ya hustler, nĩ yarĩirie mũno andũ anini na ĩkĩmaiguithia mũno nĩ gatiba ĩno nĩ yanyu, yathondekirwo nĩgetha expand mũtũrĩre wanyu, improve maica manyu. Koguo nĩ kanya kanyu ga gũkorwo mũkĩhota gũparticipate thĩinĩ wa thirikari-inĩ. Nĩkĩo wonire kwaimĩra mbeũ njĩthĩ mũno na njĩra nene mũno hĩndĩ ya last election na makĩ-influence gĩthurano kĩu na njĩra nene mũno, no warora matanya mao marĩa mehokaga thirikari kũrehe nĩmo monire macuki mategũkinyanĩrio, no kona rĩu andũ makĩũria ciũria na ciũria nĩ ikwenderea kũũrio nĩkĩ tũrauga atĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩnyitwo ngatwarwo igoti-inĩ within 24 hours, no ndĩrona mwana wa jirani wakwa kana mwana wakwa anyitwo akadisappear, ndaronekana kũrĩa athire. Nĩkĩ kĩratũma tuge twĩna ihoto cia atumia participate maũndũ ma thirikari-inĩ, no two-third gender rule, watho ũcio ndũrĩ wahĩtũka despite the fact that UDA na majority thĩinĩ wa parliament. Koguo kona ũkoretwo na unwillingness thĩinĩ wa mwena wa thirikari gũsupport fulfillment ya ihoto iria gatiba itũ ituhete. Na ona tukiugaga atĩ matanya ma mbeũ njĩthĩ marĩ atĩ gatiba ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro iria ciarĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno na maũndũ matiganĩte. Hihi mbeũ njĩthĩ nĩ makuruhanĩtio igana kwa igana kana hihi ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩyo harĩ ũthondeki wa gatiba ĩno, nĩ documents o ũguo kugĩte twĩ break-irĩ, nĩ documents tũrarora thutha wa mĩaka 15, no ũkĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgĩthondeka process ya ũthondeki-rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ makuruhanirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ingiuga ũroraga intention kana meciria ma kĩndũ kũringana nginya text ũrĩa document ĩyo yandĩkĩtwo. Gatiba ya Kenya 2010 arĩa mandĩkire meciria mao marongereirio kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Na ũngĩrora gatiba, koguo intention yao yarĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Na ũroraga ihoto iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba, ũkona maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na opportunities cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũkoragwo na youth representation thĩinĩ wa ũtongoria, nĩ kwagĩire kanya kau. Parties nĩ ciaheirwo requirement thĩinĩ wa gatiba atĩ no mũhaka cikorwo cikĩ-involve mbeũ njĩthĩ. Nĩ gũkoretwo na National Youth Council harĩa youth mangĩ participate. Maũndũ ma public participation nĩ kanya ka mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩ-involve, gũkorwo ĩkĩ-engage maũndũ ma governance. Warora nginya group ici kĩrĩa commission ici ithondekirwo ta maũndũ ma EACC, no kanya ga gũkorwo atĩ even the youth onokorwo matirĩ thirikari-inĩ no mahote kũũria kĩũria through maũndũ ma accountability. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mangĩigua ihoto ciao nĩ suppressirwo mũno, wĩna kĩhoto nginya gĩa kũrũrũngana. Koguo maũndũ maya mothe ũngĩmarora nginya ma demand establishment ya funds, maũndũ ma kũmĩki gĩthomo gĩkorwo nĩ kĩhoto thĩinĩ wa gatiba under article 43 atĩ mwana access gĩthomo. Maũndũ maya mothe nĩ makũgacĩrithia mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩo ũrona kwĩna marũrũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areyũria nĩkĩ kĩratũma mũtũrĩre witũ ũiywo kuma kũrĩ ithuĩ, yet gatiba ĩrĩa yathondeketwo ĩrongoreirie kũ-improve mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩo rĩu andũ mareyũria mwana nĩ akinyirie mĩaka 15 hakuhĩ gũkinyia mĩaka 18 na agimare, nĩkĩ maũndũ marĩa twamwĩrĩire na marĩa twarongoreirie mũtũrĩre wake ũgacĩre mekũ? Arĩa mathondekaga gatiba me andũ anini hĩndĩ ĩyo rĩu marorete meherete ti mbeũ njĩthĩ nĩmo. Koguo nĩ makũrire na makarigwo ciana ciao iria maciarire nacio mũtũrĩre wao ũrorete kũ tondũ ihoto ciao cirathiĩ na mbere. Na tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ihoto gũkorwo ikĩagararwo na ngwĩciria kũringanaga na mũtongoria ũrĩa wĩho kana hihi nĩ arateya ũrĩa gatiba ĩrauga. No hihi wĩ ta wakiri nĩ ngĩenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona hihi ta mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho ũrĩa wĩgũka kana kĩkĩkĩ ũkona atĩ nĩ aragarara biũ ũrĩa gatiba ĩrauga, ti rita rĩmwe, ti rĩa kerĩ,
na ukona ni undu urahanika ti undu muhithe fiu ukona atiriri atongoria ni kwagarara maragarara gatiba wita wakiri ri what now ni atia gufatie ni tukiaria ta ni demo Kenya uria rorera eri mu Kenya we wita mu Kenya ukeyuria atiriri no amenya ugakinya handu kaigwa we helpless tondu document ino ri yafatie guguteithia gukugitira wita ke mu Kenya kihoto giaku ukamenya atiriri we mugitire from any other force ni undu wake this document no riria hegukinya ati hena atongoria kana mutongoria uragarara gatiba yo blatantly ateguconoka kana atekuigua thoni ndukeyuria atiriri what next. I think Akenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩririkana atĩ hinya wothe nĩ tũkoragwo naguo na nĩkĩo article 1 ya gatiba yugaga the sovereign, the people of Kenya nĩo sovereign. Iramaanisha nĩ ithuĩ hinya wothe twĩ naguo, nĩ ithuĩ tũngĩhota gũcagũra atongoria arĩa tũrana mena wĩigĩrĩrĩku, nĩ ithuĩ tũngĩhota kũruta mũndũ ũrĩa tũrana ndarĩ na wĩigĩrĩrĩku, nĩ ithuĩ tũngĩhota kũhold mũndũ ũcio accountable. Tondũ ũngĩrora for instance regime ĩno twĩ nayo ya Kenya Kwanza and my focus ni kurio tondu ni tuonete maundu maingi muno ma violations ya human rights matari monekana thini wa bururi wa Kenya kwa ihinda inini muno within a span of 2 years kuna so much human rights violations na maundu mothe maroka tondu thirikari iria iho wajiriria statement ino ati mutongoria uria twi nake ugakora ti mutongoria wina aspirations ya gukorwo agifuata rule of law ni arugamite king'ang'a-ini maita maingi muno na akauga matigufuata court orders matiku respect orders igoti yet igoti riu rithondeketwo ni gatiba rikeo akaheo mahinya makwirwo ati wira waku ni gucheck thirikari hindi ria yahuthira excessive force kana yathie mugaru na watho wira waku ta igoti ni gutuika custodian wa katiba haria mundu ihoto kia mundu giatuika ni kia violate mundu akengera igoti-ini gwetha solution kana gwetha uteithio riu atuika haria ona uteithio acoka na iratathi riu ero uteithio waku hana u thirikari yo ndiratia orders icio hindi igoti riuga ati thirikari ikorwo iki create opportunities cia ikorwo ya accountable andu aria mena corruption cases ukona matirenda gukorwo magi prosecute instead thirikari ya Kenya Kwanza ni ku withdraw ile all the corruption cases against aria manyitetwo nayo koguo ngina kihoto gia gukorwo kiuria ciuria accountability kuri atongoria gikakorwo gikihotomio na mukenya ucio kana mbeu njithi haria hothe aria careerize muturire wake wa future nduri secure tondu ndangi na mawira maria areirwo matireho project iria rero nicio cikumuteithia ta ingi cietagwo hustler fund stirarehe impact iria desired tondu na mbeca iria maraheo citingihota ku improve muturire wa mundu ucio so ni very important a Kenya makorwo makigia na understanding ati twina hinya wa gukorwo tugicagura atongoria aria magiriire atongoria twina hinya wa gukorwo tukihold atongoria accountable na mundu urathie mugaru na watho twina hinya wa gukorwo ku demand oerwo makinya ma kiwatho nigetha tugatiga gupraisaga mundu ni onekana muthenya umwe ni uraheana command thigari cihuthire mahinya kuratha mundu then the next day mundu ucio akorwo ati no ara occupy office yet the other day turonaga ng'enda-ini cia ukinyaniria mohoro social media mundu kambuni-ini bururi wa America to nionekana handu kabisa-ini na muiritu ungi na ti mutumia wake akaresign wira immediately Kenya mundu ararugama akauga uraga andu rucini na rucio akaroka wira na bara ikehe igakorwo clear nigetha hituke athie wira so ugakora twina leaders matarenda ku acknowledge gukorwo accountable kwina leaders matarenda ku respect rule of law na andu tacio nio twagukorwo tuki reject na tumeherie thini wa thirikari kana utongoria-ini wa bururi koguo kuringana nawe anja ni kumeheria in terms of urauga horo wigie ithurano-ini yes na meno mwaka twakirora holistically that hena process ya ithurano ya ukiruta aria ma misbehave na secondly hena procedure ingi cikiritwo kiwatho-ini ta recalling your member of parliament andu no mahote ku recall mubunge wake korwo ndarahota kukorwo na wigiririku no hote ku initiate petition ya ku recall na ici ni ihoto ci thini wa gatiba tutaririe hau tondu nguciria na uyu ni undu tukoragwo tukiuga kaingi na kaingi
no ndigwiciria kana hindi iria wakiri tukwaria horo wigie Wanjiku Mukenya gukorwo akimenya atiriri ena hinya we niwe wina sovereign ena hinya ndiui kana Akenya ingi matikoragwo magitaukwo uguo ni kuga atia niwe gukorwo gitutariria in relation to ati mundu uyu ri kana Mukenya ri a Kenya ni mucagurite mubunge uyu ri ndara ruta wira na njira iria yagirire kana kuringana na mendekithia manyu uria mungenda korwo akiruta wira tutaririe Mukenya angienda atia kana angika atia ndĩrenda gũkũhe conversation ina contrast ya compare uria katiba ihoto iria katiba yatuhete na challenges yetu inacio thĩinĩ wa the regimes that inacio ati gatiba nĩ tuhete kihoto ati mũmbunge waku angĩkorwo ndararuta wĩra ũrĩa wamuheire no uhote ku-initiate process ya kumuruta no igacoka ikaheana responsibility yo kwĩ ambunge aitũ ikamera mathondeke watho wa mitaratara iria mundu ucio agĩkorwo gũkorwo akĩrutwo na nĩkĩo wonire kwagĩire igoti rĩa declare provision iyo yarĩ thĩinĩ wa maũndũ ma election act wa kũrecall MPs mathondekete ikorwo so complex ati ndũngĩhota kũruta mũmbunge ũcio thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu koguo enyewe nĩ maramenya ati Mũkenya ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩmweheria thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu angĩtuĩka nĩ misbehave no nao maheo responsibility nĩ gatiba ĩyo macraft mĩtaratara ya gwĩka ya kũrecall ĩkorwo simpler and clearer create a so difficult ati nginya ĩgathiĩ mũgarũ na watho ĩgatuĩka nĩ defeat kĩhoto kĩu nĩkĩo high court yaheanire mwerekera na ĩkiuga watho ũcio nĩ unconstitutional na twĩna mwĩhoko ati thaa ici magĩka bill ĩno ĩkĩhĩtũka ya election bill nĩ megũkorwo bring into place mĩtaratara tondũ ya make a simpler mechanism uria gatiba yaspite kana uria gatiba yendekithĩtie ya gukorwo ati mũmbunge gĩtuĩka nĩ misbehave no kurogota 30% ya signatures thĩinĩ wa constituency mu petition ABC na mĩtaratara ya kũruta mũmbunge ũcio ĩkorwo ĩkĩinitiate na njĩra ya naihenya na aeherio kana okorwo nĩ ekũhota kwĩ-defend agĩũke defend thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ tũrakorirwo tũkĩona President William Ruto akĩarĩrĩria na akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ katiba day na uhoro wa kuririkana kana gukungwira gatiba ĩno na arakorwo agĩtabania igongona kũrĩa KICC na ũrakorwo ũndũ ũcio ũrekererwo mũno nĩ ya Kenya atongoria matiganĩte ũndũ tutakoretwo tũkĩona mĩaka ya hau gabere ndiramenya kana hihi muoroto wa President Ruto ri gwĩka ũguo ri nĩ ũrona ta ararũngũrĩirie undu kana hihi ni undu ni aramenya atiriri hena maundu makoretwo magithii na mbere bururi-ini njuragano thutha wa mirurungano uhoro wigie githurano gia 2027 gitumi giake kinene ni urana tari undu genuine mwena wa bururi we arageria tu kwengeria uria angihota gucoka giti gaturwa rita ria keri thiini wa thirikari kana heo second term no ungirora mitugo yake na maundu na conduct yake ya maundu mothe ma gu celebrate gatiba na kuririkana gatiba twinayo ti maundu mena genuineness na rĩu tondu thiini wa hindi akoretwo president thirikari-inĩ ĩno yake ukoretwo na ũhũthĩri mũru mũno wa hinya wa thigari thiini ku suppress mugambo wa Kenya as we speak thaisi kwina Akenya ingi muno ngina angi ni andu very innocent beũ njĩthĩ me igoti-inĩ rĩrĩa rĩa Kahawa Local igoti rĩrĩa mandate yarĩo na rĩgĩthondekwo ona mbeca iria rĩheagwo na United Nations Office of Drug and Crime rĩheagwo cia gũkorwo rĩgĩfight maũndũ ma transnational crimes maũndũ ma terrorist maũndũ ma drug trafficking maũndũ ma poaching no rĩu igoti nĩ rĩrahũthĩrwo rĩu gũterrorize Kenyans aria marero ni participate na maandamano na yet munene wa bururi ni ekurugama king'ang'a-inĩ auge ati ni turaririkana gatiba ihoto irĩkũ cia mũndũ arateya hau hatiri andu tuonete makioerwo makinya ona amwe tondu ni akiuga ni agũthondeka ndundu ya gukorwo compensate andu no ndũngĩrũgama uge ni wenda gũthondeka ndundu ya gũmenya ũrĩa andu megũkorwo compensated yet ndũra acknowledge ati mbere
andå ihoto ciao nä cia violatirwo må ndå ambaga kå hera na gwä tä kä ra mahätia thirikari yakwa nä yahätirie tondå he andå thä inä wa thirikari yakwa mahå thä rire mahinya moru ma borithi makä ratha andå makä å raga makä abduct ciana makä å raga andå matũra-inĩ maingĩ mũno na andũ makĩdisappear na nĩ waya nĩ manyitĩtwo makoerwo mĩtaratara ya kĩwatho na warĩa ma-affectirwo nĩ megũ-compensate no ũtekĩtĩkĩrĩte koguo ndĩrona kamĩtĩ ĩno tarĩ genuine ti genuine no ya kũgeria kũhundwĩka ndũ President wa LSK nĩ etĩkĩrĩte appointment ĩyo nĩ aratũmĩirwo invitation ya appointment yake no ndarĩ ĩrarehwo kamĩtĩ kanjũ-inĩ ĩrĩa tũikaraga ya LSK nĩgetha discusswo kana tondũ agĩrwo gũthiĩ hau in capacity ya Law Society of Kenya no mamũ-appointire in her own individual capacity no akĩrepresent LSK no makatũheane authority ta kanjũ na ũhoro ũcio ndũroka koguo as of now ndarĩ aretĩkĩra appointment ĩyo na inyuĩ mũrĩ kanjũ-rĩ mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ rĩu nao ndigũ preempt decision icio no nĩ mũrũgamo wakwa nĩ atĩ committee ĩyo ya gwĩka compensation ĩthondeketwo mũgarũ na watho na ithuĩ twĩta Law Society of Kenya twĩna responsibility thĩinĩ wa watho wa LSK Act section 4 wa gũkorwo tũgĩteithĩrĩria bũrũri na gũtara nginya thirikari maũndũ ma rule of law na maũndũ ma watho na hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ yathondekwo ĩtarĩ na watho tondũ kwĩna department ya kũdili na maũndũ mau information ĩyo marerwo mathi makarogote kwĩna commission ya thirikari ĩthondeketwo thĩinĩ wa gatiba ĩtagwo Kenya National Human Rights Commission ĩna data ya mũndũ wothe wa abductirwo mũndũ wothe wa woragirwo koguo thirikari ĩngĩbatara information ĩyo nĩ kũrĩa ĩngĩmĩona maũndũ ma compensation na protection ya victims twĩna watho wa Victim Protection Act wĩna mĩtaratara ĩyo ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩoywo data yao ĩkĩrogotwo magĩprotectwo tondũ andũ acio apart from gũkama compensate wathiĩ gwĩ family tuge ya mwanake ta Rex Masai ũrĩa warathĩirwo maandamano-inĩ aciari acio ũririkane apart from compensation nĩ potential witnesses a cira tondũ hagĩ gũkorwo hena cira koguo no mwaka akorwo na mĩtaratara ya how do we protect these victims koguo department ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gatiba ya Victim Protection Act ĩyo yagĩkorwo ĩkĩkorwo involved koguo nĩkĩo ũronire hena gĩkundi kĩa mawakiri kĩrathire igoti-inĩ gũ challenge maũndũ mau ma commission ĩyo ya maũndũ ma compensation Aya thengio muno makiria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya twĩna wakiri Stephen Mbogwa niwe twĩnake tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gatiba thutha wa mĩaka 15 nĩ tũracokereria Kameme TV. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya Sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya Sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hiyo mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha, na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana, na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzingira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokio gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Tuthiĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gatiba thutha wa mĩaka 15 na ũrĩa mbeũ njĩthĩ marakuruhanio thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Nĩ gũkoretwo na mũrurumo mũnene mũno makĩria wa Gen Z gũkorwo magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtagĩrĩire na maũndũ matiganĩte. Nĩ wega tukorwo tukimurika ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, na twina Gen Z. Nĩ Gen Z? Wakiri nĩ Gen Z, Steven? Kana nĩ Gen Z? Wakiri wa Gen Z. Wakiri wa Gen Z no nĩ Gen Z. Wena ma? Nĩ gatagatĩ ka hau nĩ grupu ya mũico. Hau nĩho tukoragwo. Haya, rĩu rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ gatiba ĩno rĩ, tondũ nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ ingĩ mũno makĩenda kũingĩrania ũteti-inĩ. Na hau gabere nĩ tũkoretwo tũkĩona mena ũritũ nĩ ũndũ wa hihi itũmi itiganĩte, andũ kũmaira ũguo mũtirĩ na ũhoti, mũtiũĩ, mũtirĩ na ũmenyo wa kũigana maũndũ megiĩ nginya kĩmũhuko. Gatiba ĩno ya 2010 rĩ, ĩkoretwo ĩkĩhotithia kana ĩkĩhinya mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩkũ gũkorwo makĩingĩrania thĩinĩ wa siasa kũringana na muonere waku? O tũrĩa gũkũgũthĩire hau gabere, ũthondeki wa gatiba ĩno wathondekirwo wĩ ũrongoreirie kũ improve mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ, na ũmwe wao ĩmwe ya improvement nĩ political participation in politics. Atĩ
mbeũ njĩthĩ makakorwo mena kanya kanene mũno gũkorwo magĩparticipate thĩinĩ wa politics ya bũrũri wa Kenya na gũkorwo magĩparticipate na ũtongoria-inĩ na maũndũ maya ũngĩrora thĩinĩ wa gatiba makorwo me very much expanded atĩ kwĩna maũndũ ma devolution, kwĩna iturwa cia MCA, kwĩna iturwa cia youth cikreatetwo, kwĩna iturwa cia women rep iria mostly no cihũragio nĩ youth women youth. Koguo kwĩna very many opportunities cikreatetwo thĩinĩ wa gatiba cia youth gũkorwo magĩparticipate. Kwĩna parliamentary youth caucus kuria mbeũ njĩthĩ magũkorwo magĩparticipate maũndũ-inĩ maya ma governance na kũmenya maũndũ marĩa mathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wao. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩhota encourage mbeũ njĩthĩ nĩ ma understand atĩ ihinda gatiba ĩno kana gatiba ĩrĩa ĩho yathondekirwo ĩrongoreirie mũtũrĩre wao na kwoguo o thĩinĩ wa gatiba ĩno kana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ they are not just just attendees, onao nĩ participants na mena kĩhoto gũkorwo makĩrũgama na nĩtũronire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekirwo mwaka wa 2024 na 2025 ĩtatongoretio nĩ mũndũ ũmwe wa gĩsiasa, ĩtongoretio tu nĩ mbeũ njĩthĩ na kĩoneki gĩa kwenda mũtũrĩre wao ũgacĩre na andũ maraimĩra na njĩra ĩmwe nene mũno. Ĩyo nĩ chance ĩmwe ya kuonithia mbeũ njĩthĩ ability yao ya gwĩka mobilization. Koguo effort ĩyo ĩngĩhota gũconvertwo into voter registration, ĩconvertwo into turnout hĩndĩ ya gũikia kura, no mahote gũkorwo tũkĩhe kanya andũ anini, andũ mena cioneki, andũ mangĩhota gũthiĩ participate thĩinĩ wa make decisions cia improve mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ in the future. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ũgĩkorwo ũrehoka gũcenjia mũtũrĩre waku kana ona ĩkorwo nĩ gũcagũra timu. Tũronaga timu ĩgĩthaka ya Harambee Stars, hatirĩ hĩndĩ tũngĩratũmire andũ a mĩaka 60 mathi magathake kĩharo kĩu against ngina ona icio timu cirokĩte gũthaka a Morocco kana whatever. Tondũ wa kĩ tũratũmaga our fittest, andũ arĩa mena mahinya, andũ arĩa mena mĩtũkĩ, arĩa mekũhota gũthiĩ gũtũparticipatĩra na kũheana the best yoka nĩ result ĩrĩa tũra aspire. Koguo yokagĩra nĩ ũtongoria ona chance ĩyo twenda young people participate na matuĩke very proactive, mahoe kura. Nĩndĩramenya nĩ gũkũria ũhoro wa mbeca na aingĩ ao makaria magĩrĩirwo kũmenya kaũndũ hau ka mbeca ga creatirwo nĩ group ya andũ nĩgetha ma protect ma shield andũ angĩ participate thĩinĩ wa ũtongoria na tũngĩhota overturn decision maũndũ mau na participate in large numbers na kũmenya atĩ nĩ mũtũrĩre witũ tũra-shape wa gabere. Okay. Hena ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ magĩkuruhania na ciama ingĩ angĩkorwo nĩ ciama iria iroka ta DCP na ingĩ ũkona marajoin ciama ingĩ, ciama cia ateti arĩa manakorwo ho. Kũringana nawe rĩ, nĩguo mabatie gwĩka kana mabatie gũkorwo makĩũmba ciama ciao no merũgamie na ciama ciao njerũ kũringana nawe? Ti necessary kwanjĩrĩria kĩndũ atĩ no mũhaka wanjĩrĩrie kĩndũ kĩerũ. Wĩragwo hatirĩ bata wa kũ-reinvent the wheel. Kũgũrũ nĩ gwathondekirwo, taĩri nĩ athondekirwo, ndanidi gũtinda ũgĩthondeka ĩngĩ. No wĩna chance ya kũingĩra in the system and you transform the system. Na ũngĩkorwo na ndĩ ũguo tondũ ciama ici ciothe ona cigĩthiĩ gwĩka registration, mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondeketwo satisfy requirements cia gatiba. Koguo ũngĩrora paperwork ya ciama icio ciothe ĩkoragwo structured atĩ nĩ ĩra-meet constitutional requirement, ĩkonania ũrĩa mbeũ njĩthĩ megũkorwo makĩ-involve thĩinĩ wa ũtongoria ũcio, ĩkonania ũrĩa women megũkorwo magĩ-participate thĩinĩ wa ũtongoria ũcio, ĩkonania ũrĩa minority in terms of communities megũkorwo makĩ-involve thĩinĩ wa ũtongoria, ĩkonania governance structures cikorwo distributĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wothe, handũ hothe hagĩe na obici ya kĩama kĩu nĩgetha ĩgĩe na national outlook. Ũkona nginya mĩtaratara ya ũtongoria wayo structured na mĩtaratara ya gatiba. Thĩna ũkaga yoka nĩ implementation, atĩ hĩndĩ ya kũ-implement maũndũ mau atongoria arĩa twĩnao makorwo nĩ menda mũno mariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa kana matanya marĩa kĩama kĩu gĩthondeketwo kĩho. Koguo ona mbeũ njĩthĩ ĩgĩ-participate thĩinĩ wa ciama icio nĩ ĩmenye atĩ kwĩna gatekeepers na nĩ ũingĩre ũkĩmenyaga hena gatekeepers matarenda gũbuata rule of law, hena gatekeepers mataratĩĩa gatiba. Koguo nĩ maingĩre tũrĩa aingĩ na numbers we can change ona mũrĩingĩ nĩ mũkũingĩra kĩama na mũgĩra. Koguo na no mũcenjie mwĩcirĩrie wa ambĩrĩria kĩama kĩu, ũgakora atĩ nĩ mahota gũtindĩka agenda ya gũteithia mũtũrĩre wanyu. Ndũranindi kwanjĩrĩria ngari njerũ atĩ nĩgetha ũhote gũ-participate, nĩ ũkũingĩra thoko ĩyo no mĩgarũ. Tondũ notion ĩkoretwo ĩrĩrĩrĩ wakiri wona mwanyitanĩra na ateti arĩa makoretwo ho
aria mena miaka 16 na ke nimekumucokia thutha tondu mwiciririe wao niki ni muhituke ni mahinda no heno kaundu kau wakorwo kiuga ati muri ingire ni mugucenjia angikorwo ni manifesto angikorwo ni ideologies cia ciama ni mugucenjia muri ingi no mugubatara ona amwe acio akuru tondu mariona ugi mena experience amwe ni makoretwo thini wa thirikari ngina levels ya presidency kana deputy presidency huo ni meuko mena kanya ya gukorwo understand thirikari iyo operate atia nigetha wambe understand o enye mamionaga atia na mamiranaga atia then ni matanya mariku twina mo riu maria tungihota gucenjia tondu ungithie gucenjia kindu uta understand without before you start your own you must learn wambe umenye uria maundu mathiaga na uramenyera wiko thiini koguo the best aim ni go participate in large numbers andu marugame ite ciothe ni cia MCA women rep senator as long as una miaka 21 years and above no urugame giturwa giothe tiga gia presidency koguo no mahote go participate thiini wa governance na numbers ni nyingi muno cia mbeu njithi numbers ni nyingi muno mbeu njithi ngiamwane kuumira na numbers ithemba kiria ona ikiumia na maandamano na rita riri ni itwika na mbeu njithi ni amwe nikirona ngina maandamano matirabatara Raila ati oke uria kagatinda Uhuru Highway akiengerani na thigari marabatara tu gathimu gaka twandike kesho tupatane ground na andu makaimira koguo ndiramenya na hindi ya githurano IBC iki coordinate ehoro wa githurano ikamenya wakorwo na observers aingi muno observers makorwo na thimu me live makirecord any irregularities mwahoria cia new thitima these thimu stirahora koguo magari wakura koguo no ngino tari wakura akorwo ugikwo online yako ya githurano iki no mwaka thirikari okorwo ni nabanga kuiya ugo maiguaga riu angi makiuga ati ni mekuongerera kura cia kuigana magirwo kumenya ati mara deal na andu maramenya their future is at stake na they have nothing to lose me willing kwirutira mioyo yao nigetha mateithie bururi wa Kenya nikio ronaga ngina andu makiumira hindi ya maandamano na njire mwenene muno ungikara thi observe uria a Kenya maimagira githemba kiu mate kurihwo ni mundu hau niho menyaga andu aya ni arakaru na ri ni itwika na munene wa bururi agirwo kumenya ihinda riake ni ikinyu ria kumenya ati andu matiramwenda tondu ni athire against promise ati kiru kiruta kwirira andu especially andu anini ona mwana munini ungimwirira kindu ucoke wage kumutwarira eguturagugaga ni wa muheni na webi na yari thwiti ungiathire uhote kugura no we wecirie ndaramibatara ni ariganirwo nikio ona makimuri mawira maria watwirire help iria ugientu kuheo universities iria ugientu kota ku access ikire technical college iria ugientu kota kuona maloni maria ugientu kota ku afford na twaje biashara okay thegi muno wakiri ningenda tukorwo tukiaririria uhoro wigie gatiba kana miaka ino 15 iroka ihinda rikoretwo ririritu muno hari thirikari ya President William Ruto ugirira maundu maria makoretwo magithie na mbere agikorwo ni uhoro wigie abductions andu kunyitwo migwate muno makiria mbeu njithi agikorwo ni uhoro wigie njuragano hindi ino ya mirurungano na maundu maingi muno makiria uhoro wigie wagarari wa ihoto cia o mundu ni uhoro ukoretwo ukionekana muno makiria rungu rwa thirikari ya President William Ruto no hihi Mukenya ni areyuria atiriri kana Wanjiku ni areyuria atiriri ihoto ciake ri no igitiritwo rungu rwa gatifeno eciragia ni njega makiria ingire Mukenya amenye ati ihoto ciake hati hindi ciria cia nyenyio in terms of gucenjio uria guarantees iria nacio thini wa gatiba na mundu wothe especially thirikari ni turona irahuthira mahinya excessive force na ku-violate ihoto cia mundu cia Kenya na njira imwe nene muno na ku-encourage gina corruption na njira imwe nene muno magirwo kumenya ati kwina solution na solution iria twinayo ni watho uria twinaguo uria tweheire wa gatiba uria watumire tuge thini wa gatiba article 2 ati mawatho ngina ma international law maria tuhitukitie ta bururi na tukama kirita go ratification koguo magatwika ati ni incorporate mawatho ma Kenya mara form part and parcel ya gatiba itu koguo watho umwe wa mawatho maria tuhitukitie thini wa bururi wa Kenya ni watho witagwo the Rome Statute. Rome Statute niyo ethondekete igoti ritagwo the International Criminal Court ICC ile koragwo kuri Netherlands
nikio kuona conversation ya maundu ma ici ikiario na njira imwe nene kuririkania atongoria aitu aria mekuo matongoretio ni President Ruto ati hindi iria mura violate ihoto ciao mundu, hindi iria turona andu makiabductwo na magatuika ihoto ciao cia mundu ni cia violate, tukanotice ni crimes against humanity, tukona kwina targeted violence towards a particular group of people na maundu mau mothe hindi iria marahuthirwo kana mahuthirwo ni thigari cikariganirwo ni responsibility yao, cika misuse their command responsibility ku violate ihoto cia mundu. Maundu mau mothe me captured na Rome Statute, na Rome Statute ni part ya watho wa Kenya, na ni njui he andu magacoka ICC aikorwo matikoherwo haha mathie kamiti he andu makoherwo Netherlands na koguo mundu akorwo akihuga muno ona thigari haria hothe iri commanders, whether we OCS, whether we county commander, whether we DCI, magirwo kuririkana ati gatiba ni mahete mahinya mao separate ne kama criteria institutions yao independent ati matiagirwo kuhuthirwo ni thirikari kana atongoria go violate gatiba. Na ngwiciria a Kenya ni mariganagirwo na ihenya muno makiria atongoria tondu ngithikiriria miario iria mararia thiku ici ri ukarigwo inywe toinywe mwari kuo 2007 aigiao ni marikuo na ni mowera gwathire na mbere no agiao ni mati acknowledge haswa ni kigiathire na mbere na me no wone kiundu giathi na mbere kana mwana uri ngithia misbehave umukunye no ndanamenya akunyirwo ki kana ndana appreciate kunyagwo ni undu wake koguo mati appreciate ni kigiathiaga na mbere nikio ona thigari nyingi muno ni iramenya si hatikaini na ni maronire no rakora thina mbere ha Central Police Station gukwirikana ati uria waheana instruction ni DIG no ndaika nini mundu uria watwara igoti ni OCS na mundu na corporal uria gutigite hau akiman desk acio nio megutitikana cira, acio nio mekuingatwo service-ini, acio nio family ciao cikahinyiririka, mundu uria wamuheire illegal order we ni eherera thina. Koguo ona we muthigari haria hothe uri wagirwo kuririkana we constitutional office holder, wira waku ni wa gatiba na mundu ayikuhe order wigue ni mugaru na watho. Warora Evidence Act ukona ndirauga uguo, warora Criminal Procedure Act ndirauga uguo, warora gatiba ndirauga njeki uguo, then ni ndigwika uguo. Riu no ngifutwo wira na mitaratara yo ni ukuhota gucokio tondu hena igoti na mitaratara ya watho ya gucokia wira-ini. No ungithio commit crime uthio urathe mundu umurage, then woerwo makinya make ona se mekuhete order yo megukwira wina uma na chance ya kuhuthira professional responsibility yaku ya ku make decision kumenya ati ndwagirwo kuraga mundu at that particular time. Na nikiona aigiao makahera meika. So mundu akirogo weterera kuhuthirwo uru ni atongoria uririkane we DPP ugo ra charge ciana citu kuria ati na watho wa terrorism amenye ati onake muthenya wake no uraga ikiaga muthenya. Ni ngienda tuhutiririe hanini uhoro wigie kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Ino niyo kamiti ya gatatu rungu rwa gatiba ino njeru, na ndiramenya kana ni iratacukia makinya maria magirire kana irio rungu rwa aria mari awiguru kana kuringana nawe uria maundu mahana. Ni wonete kana hi a Kenya ni mabati gukorwo magitanya mogaruku na IEBC ino iramurirwo? Undu ringiuga ni ati kwina mwihoko ati IEBC ni ukorwo ikirehe igibuata watho tondu hatiri hindi tungihota ku separate IEBC na siasa tondu ni ithondekagwo nigetha facilitate a political process. Koguo ona guthondekwo kwa ikoragwo in a lot of politics. Koguo representatives ao ona ikorwo macaguritwo na njira ya gisiasa cia magutuma andu undu uria acio maheo responsibility ma kuririkana ni ati the moment watumwo office-ini iyo na wanyua muma wa gutava andu Kenyans thini wa office-ini iyo ni watiga gutuika representative wa kiama giaku, ni watiga gutuika riu puppet wa president, ni watiga gutuika puppet wa opposition leader, watuika riu a constitutional office holder wa IEBC commission na wira waku ni kutabania githurano na njira iria yagiriire, njira ya mitaratara iria ina uigiririku na waragania ati mundu wothe ona arora maimirira ni akamenya ni ahotire na njira yagiriire kana ni ahotirwo na kihoto. Tondu muingatwo na kihoto ndacokaga no ngigeta mundu na njuguma na meno egucoka ringi. Koguo no muhaka IEBC iria ino commission iraformirwo
iririkane haria tumite ta bururi iririkane irore challenges iria tukore tugithie through tondu maundu maya mothe ni maundu maaritio Kriegler report ya address ile maundu maya mothe maithurano na njira imwe nene muno ikiuga ngina kire gya cause violence ni transmission ya election ya result sika delay musagoranire rucine muthenya to muthe results goka 3 days later US kundu kwina andu milioni hakuhi 300 maraikia kura results iratarwo na mathaa 12 mugaciona na gukuri andu anini na results irathi na IBC ni iriga kwaririria maundu magwiciria around 2 weeks ago makiuga uria makangethanira na uhoro wigie angikorwo ni tallying of results ithui no gweterera nikio twa hope nikio twa maririkania mamenye ati marje kurehe funny monkey business beu jithirita riri niyo igukorwo ikikira transmission igakorwo igitransmit live kihuthira mitandao no monkey business nigetha tondu maundu maya ma ukorwo tugicagura atongoria ati tondu muone kana tubesa tunini ni ari handu iganona riu ni atuika ni acagurwo kana huthira njira tagiriire tugakona andu maingira atongoria-ini magathi ku misuse public resources magathie ku violate ihoto cia umundu makaensure beu jithio ni ihurite ku street ni na mawira andu ni mahutire riu megucoka mundu ucio kuhuta thiku igiri esirie uria kuiya kindu ningi the next minute umunyite umutware ningi jera riu twekere ni ara matigwo ningi gukunja nio megwetha tubesa makarihaga jera nigethe gethe irio mundu ucio ariage no wakiri umenye hena riri hena backlog ya trust deficit kana kiria gukorwo Kenya matari na mwihoko na IBC kwa ihinda inene muno makiria riu ona thaici ungithi hari mu Kenya ri aingia ri actually ona ugiririkana nigetha commission yukeri Kenya matiari na shughuli yes agikorwo ni warumirire matiari na shughuli tondu riri moya atiriri aya ri ni aria macaguritwo kuma kuri hari iguru koguo ngwiciria IBC ri igubatara kuruta wira uhana atia gutigirira ati mwihoko ucio ni wacoka uhoro wigie waragania gutigirira atiriri ni monia Kenya fiu ri no tufatafania ithurano ciena ke ciena waragania I think undu wa mbere ni gudagwa ni kuririkana aria tumite na uria mundu imite ni hata guguteithia kumenya ni horathi nigetha matanya maria winamo makinyanire na njira iria yagiriire na IBC commission yagirirwo kuririkana ati mena responsibility ya ku rebuild that trust na trust doge rebuild na kuaria na ciugo ni ciiko mathie ground meke maundu ma civic education matare andu horo wa gwika voting tororogema matimenya horo wa voting uthia na mbere atia maensure ati mebanga na njira imwe extensive ni meka procurement ya maratathi maria magekwo ma ballot na njira imwe nene na mena kanya ga kuonania kana andu mena uigiririku tondu by election ni iroka koguo ni tugukorwo tukimenya turadili na andu sampuli gani neno ni chance yao ya gutest run preparedness yao ya gukorwo magika githurano koguo ni meharirie na njira imwe nene ya kuonania ati githurano kiu materials ni ciakinya on time tutikiragwo ati he andu ati anga matiri maraikia kura ni thaa 5 cia muthenya ni manogire maundu ma gwikira security makorwo mahetwo kipaumbele kuri andu maraikiria kura maundu ma kuensure ati maundu aria mareka violations ya voter bribery corrupt maundu ma electoral laws cia violate makoerwo makinya ma na ihenya na solution igethwo na njira yao igiririku ya waragania nigetha mundu wothe akona ati undu cio wekwo ni githurano kiega na githurano kionania ati transparency na democracy ni ya prevail koguo mena wira na mena chance ya kuonia Kenya thiini wa by elections ati me prepared ku hold githurano tondu maririkane kwina itwika uria mundu akumis handle maundu ma githurano litatu singi gambo na githurano ritariri it can be very dangerous very dangerous aya ukirikagiriria miario ya muthiari kana cigo cia muthiari munene wa watho ni arakorirwo akiuga attorney general arakorirwo akiuga atiriri uhoro wigie ukinyaniria wa gatiba ino kana gutigirira ni aruta wira uria kwagirire ni itemiria andu othe Kenya othe maita maingi turoraga atongoria nio mabatie gukorwo makinyita itemiriria rinene ukirikiriria ciugo-ini ciaku ningienda ukorwo ukigweta uria Mukenya Wanjiku itemi yake hari ukinyaniria wa gatiba ino mbere ni kwa acknowledge article 19 ya gatiba ni yugite all state organs ciina responsibility ya ku ensure full implementation ya gatiba na koguo ni responsibility ni marakuwa buritatha
mena responsibility we sifu we assistant chief we muthigari ukamenya wina responsibility hari urathi kunyita mundu ucio ukamenya wina responsibility ya kumenya ihoto ciake ni iriku koguo mena responsibility nake mu Kenya ni atuike vigilant ndugakire hindi ya kihoto giaku kirahinyiririo ndukanyihie mugambo hindi ya gukorwo kiwambatiria makiria hindi ya gukorwo kiuria ndugakire uria kiuria old leaders aku accountable moka gukwira ati ura mahuthirie mbeca kana makabara mahuthira mbeca cia CDF gwa kabara makabara njuru fara ya gukorwo takinya ni standard uria kiuria no hold mutongoria ucio accountable tondu kiu ni kihoto giaku na niho ukota wiragwo the law is for the vigilant not the indolent ate watho uteithagia andu aria marafuata marautindika na kufuata no athi wahorera uguo ihoto ciaku cikandamizwo tugekora ati regime teno ni rakirwo uguo nikio twauga andu maimire mirugano makaimira makahold thirikari accountable andu mero maimire maikie kura macagure atongoriega maimire macagure atongoria mangihota gutwarithia bururi wa na mbere wega uguo ni ngwenda kuririkania mbeu njithi haria hothe mari mamenye ati tukiririkana miaka 15 mwanake ni akinyitie teenage ne yakwiko machua na gatiba ino yathondekirwo nigetha teithie maisha irongoreirio ku improve maisha ma mu Kenya especially mbeu njithi na no muhaka matuike active participant ensure gatiba ni ya fulfillwo fully ni atongoria thegi muno makiria wakiri Stephen Mbugua ni gukorwo hamwe na ithwe rushini rwa umuthi thegi muno kuma kiama kia mawakiri LSK asante sana nitwashokia gatho karibu sana yes reke ngurugi thoma ndumiriri cigano na mbere ya jikiritie hanini Sara Kimuhu good morning asante sana Esbon Mwagi thegi muno makiria Peter Waga Shosho Kigumo good morning MC Peter Waga jamya kana ni mundu umwe Blessing Muturi good morning Jackson Muirore thegio ni message yaku Magi wa Githumu good morning Kairetu gakina Gofu Paul Smart Boy good morning we mwena wa Uthaya Lilian Wamarwa Kamau Musanangu good morning Mary Hector Dedan Mkungi inyothe muri mitambo-ini wa masi waka Mwangi Ngugi good morning we Gatundu North asante sana Charles Cheska thegio ni gukorwo hamwe na ithwe Peter Kariuki Maina asante sana Dedan Mkungi Pretty Esther Kairetu gakina Ngufu ringi Kamau Simon Eric Charity Jerry inyothe muri mitambo-ini muri andu afata muno makiria Kimani wa Kimani good morning thegio muno Anton Gashuga good morning thegio inyothe murathi na mbere gutucagura rushini rwa umuthi ndingihota guthoma ciothe no ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura ica-ini ikuhire ndiroka na goodies kuma kuria kwendu gwitagwo Farmers Choice aria makoragwo magikwenderia gikorwo ni sausages agikorwo ni bacon na timeless joy moments kabini niyo maratwarithia na mbere na tugukorwo na murugamirire munene wa Farmers Choice Laban Kafiro niwe tugukorwo nake agitutariria mawega makambuni ino maria mari namo matanya maria customers ao mafatie gukorwo magitanya niwe tugukorwo nake koguo ndugathenge mitambo-ini turacokereria kahinda gatari kuraya Nisiumaga kanwa mbiritu ikagwa thi ona nguku ni umbukaga mbute mukoro ni nyama uiki ni urekwa muthi ucio gathi njano ukoiki ti undu munene na wikwa muthi rucio thire mwiretu akanja kukuria ngoro-ini yake no kamata no akoria kwendete ndariki wa itheru no nenda kuoera Ngai agukuranire kumenya wiki ni urekwa muthi ucio gathi njano wikoiki ti undu munene no wikwa muthi rucio thire
ikite undu munene na wikwa muthi rucio thire ati ni ukae kandi na no wende ngoka na ngitanga moinera mukiikania igari makwa maitekire nginuka ndakaire na ni ndakuoire Ngai agukuranire kumenya wiki ni urekwa muthi ucio gathijano ukaikite undu munene na wikwa muthi rucio thire sigo sierua Wisura ni oria kwaragirie ni ndinyiitie no wewe ndago kunduria kinyira tini uraika wiki ni urekwa muthi ucio gathijano wiko ikite undu munene no wikwa muthi rucio thire kano ikuke no enyendete onongigo kawigisa kio maindia nonga kuikia. Alright, auguo gukwirite hau gafere ni tugukorwo na ndereti ya mwanya muthenya wa umuthi na twina goodies kuma Farmers Choice na twina murugamiriri munene wa Farmers Choice niwe Laban Kafiro, Mr. Laban Kafiro na ni Timeless Joy Moments ni campaign area maratwarithia na mbere tugukorwo tukimenya maingi megie campaign ino ni tuwe Farmers Choice uhoro wigie sausages ciao uhoro wigie gikorwo ni bacon ciao no ni wega tukorwo tukimenya atiriri kihumo kiao ni kiriku niki kiratuma matwarithie campaign ino na mbere ni wega tukorwo tukimenya na murugamiriri munene wa Farmers Choice Mr. Laban Kafiro. Good morning Mr. Laban, uhoro waku? No kwega muno mubi wa Chege. Yes. Ndina gikeno ni gukorwo haha. Thank you muno. Karibu sana ndukigeithie mwiroreri no twire uria wikaga thiini wa Farmers Choice. Ni thank you muno. Mwiroreri geithika o haria hothe uri ritwa riakwa ni Laban Kafiro ngoragwo ndi murugamiriri munene wa kambuni ya Farmers Choice. Nyambe ndimugeithie inyuothe muhuthagira product citu hamwe na arimi aria othe matu supplyaga na njoke kamwekega kakugeithia athikiriria othe handu mari na eroreri gwito ni Kangema koguo andu aria othe maumite kuria Kangema gwito mucii kuria Nyagatogo na Wanjerere na Kiawambogo guothe ndamugeithia. Okay, andu amuranga othe mageithike. Andu amuranga othe mageithike handu mari. Thengie muno makiria Mr. Kafiro. Ni mukoretwo na campaign ino ya Timeless Joy Moments iria andu mamukirite na njira njega muno makiria. No ni wega korwo gitutariria hihi niki giatindikiririe Farmers Choice mukorwo mukiambika campaign ino na irahota gu connect atia na Farmers Choice uria mukoretwo mugikura mwita a brand na uria ira connect na ginya customers anyu. Kambuni ya Farmers Choice ikoretwo ikiruta product ciayo miaka 47 mithiru 47 years. Na yambiririe kambuni nini muno yambiririe reka kabushiri gago supply nyama na kurite hamwe na bururi wa Kenya. Koguo akenya ungioria mukenya o wothe umuthi sausage irioi egukwira Farmers Choice niguo na ni undu wa gukorwo a Kenya matu supportete muno miakeo na magatuma kambuni ino ikore ikauma hari size ya bushiri igakinya kambuni ira supply kuma Kenya to East Africa igathi nginya Africa tugathie nginya mabururi ma Middle East riu ni kambuni nene muno mutwikanitie nginya
Middle East. Tũrendia nginya product citũ nginya kũrĩa Dubai, nginya kũrĩa Saudi Arabia, na tũkũrĩte ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna support ya Akenya. Na nĩkĩo tũrarehe promotion ĩno tũrarani thaa ici, tũramĩta Timeless Joy, nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrehe ikeno cia irio harĩ Akenya. Kũrĩ Akenya. Na nĩkĩo campaign ĩno tũramĩta ikeno itathiraga. Tondũ gĩkeno gĩkĩambĩrĩirie mĩaka 47 rĩ, na nginya mũthĩ gĩkeno kĩrĩ oho rĩ, ũgĩũkĩra rũcinĩ okorwo nĩ mũtumia ũrathondeka breakfast ya ciana ciake, nĩ ũrona ũrĩa marakena hau makĩrĩa ka bacon, makĩrĩa ga sausage. Koguo nĩkĩo tũramĩta Timeless Joy, kana gĩkeno gĩtarathira, nĩ tondũ tũrarora mĩaka ĩngĩ 47 na mbere, tũgũthiĩ na mbere rĩu nginya tũkĩre Kenya na tũingĩre Afrika yothe, nĩguo andũ makenerere indo ici ũrona haha mbere itũ. Na oguo wakiuga Mr. Kabirũ mũkoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma mĩaka 40 more than 40 years, na ndĩramenya nĩ mũkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko, no ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria some of the highlights kana mamwe ma maũndũ marĩa mũkoretwo mũkĩ-achieve milestones, angĩkorwo nĩ growth ona thĩinĩ wa mĩrutĩre yanyu ya wĩra mũrĩ ta kambuni. Otoguo ndauga yambĩrĩirie rĩ kambuni nini mũno, yambĩrĩirie rĩ handũ ga space karĩ kanini kaigana gatambucĩrĩ, na ũrĩa tũkoretwo tũgĩkora nĩ thiĩte ĩkĩongagĩrĩra maũndũ maingĩ. Koguo nĩ tũkũrĩte nginya ũhoro wa production facilities, kana mafactory marĩa twĩnamo. Thaa ici twĩna kambuni, twĩna factory 2 cia nyama, twĩna kambuni ya Farmers Choice ĩrĩa ĩthondekaga indo cia ngũrwe, na nĩcio ciũĩkaine mũno cia ngũrwe na cia beef na cia ng'ombe. Na nĩ tũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo Choice Meat ĩrĩa ĩthondekaga irio cia nyama cia beef kana cia ng'ombe na mbũri, tũciĩtaga na gĩthũngũ halal, iria ingĩrĩo nĩ andũ arĩa matangĩenda kũrĩa kĩndũ kĩhutanĩtie na ng'ombe. Koguo icio ciũkĩte cigĩkũraga with the time. Mbere nginya industry ũrĩa yũkĩte ĩgĩkũraga, kambuni ĩno kĩambĩrĩria nginya ũrĩmi wa ngũrwe ndwathiĩte na mbere mũno. Thaa ici tũraria ũhoro wa arĩmi kĩndũ 5,000 thĩinĩ wa Kenya arĩa tũraruta wĩra nao, arĩmi a ngũrwe, arĩmi a mbũri, arĩmi a ngũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Harĩ product onacio itarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, product ciarĩ nini mũno kambuni ĩkĩambĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ rĩu product category nĩ ĩkũrĩte mũno. Koguo twĩ na indo ciretwo Viennas, tũrĩ na indo ciretwo hams, tũrĩ na type nyingĩ mũno cia bacon. Koguo nginya product range ĩrĩa twĩ nayo nĩ ĩkũrĩte mũno na quality ĩgatuĩka world class. Hau gatagatĩ-inĩ bado no tũkoretwo tũkĩ-invest na ũthuthuria na wa ũrĩmi, na tũka-invest mũno. Ngwĩciria region ĩno itũ gũtirĩ mũndũ wĩna mũgũnda wĩ high level ta ithuĩ, tondũ twĩna mũgũnda wa ngũrwe kũrĩa tũkoragwo na genetics iria twendagĩria arĩmi. Koguo nĩ tũkũrĩte na makinya maingĩ mũno. Tũkĩambĩrĩria ngwĩciria andũ a wĩra marĩ kĩndũ andũ 10 kambuni-inĩ ĩno. Ũmũthĩ ũyũ twandĩkĩte andũ 2,000 arĩa mararutĩra wĩra kambuni ĩno. Koguo impact harĩ economy nĩ nenehete mũno harĩ mĩaka ĩyo 47. Na nĩ mũcangĩire hanene. Aya, na nĩ tũramenya of course to inyuĩ mũrĩ ho, tondũ ũngĩ imagine mĩaka 40 nginya ũmũthĩ ũyũ hena kambuni ingĩ iria ciũkĩte. No Farmers Choice nĩ hotete kwĩhanda mũno makĩria ona thengia wa competition kana ũcindani mũnene ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ. Koguo mũhotete atĩa kwĩhanda gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri? Thengiũ mũno, nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ wa mbere kĩrĩa gĩkoretwo gĩa bata mũno gĩtũmĩte kambuni ĩno ĩkũre na ĩhote kwĩhanda nĩ consistency ya quality. Tondũ twambagĩrĩria kũruta wĩra na mũrĩmi witũ kuma kĩambĩrĩria, tũkahakikisha
okorwo nĩ ngũrũ araiga nĩ ithuĩ tũramwenderia ngũrũ icio araiga. Koguo nĩ tũramanage genetics cia ngũrwe, tũkamanage process ya mũrĩmi ũcio kũrĩithia, tondũ nĩ tũramũhe extension services. Ngũrũ icio igĩũka gwitũ tũrĩ na andũ a quality, tũrĩ na andũ a thirikari a inspection, na tukahakikisha ati sausage ile o murimi o mundu customer witũ ararĩa o muthenya nĩ iracama ũrĩa camaga throughout. Koguo taste itũ ikoretwo ĩrĩ very consistent, quality igakorwo ĩrĩ very consistent, na koguo customer aitũ othe magakorwo matwĩhokete nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmiti need ciao na tugakorwo tukimathikĩrĩria bado. Nĩ tũkoragwo na customer service ũndũ tũrahota gũthikĩrĩria customer itũ, twamenya ũrĩa needs irathiĩ igĩcenjagia. Ta rĩu twĩna nginya Gen Zs arĩa mekuo thaa ici, tukamenya mũndũ nĩ arenda kĩndũ convenient, kĩndũ ready to eat, tugathikĩrĩria na tugathiĩ innovation, tugathondeka kĩndũ kĩramit ũrĩa customer itũ needs ciao irathiĩ igĩcenjagia. Gwĩciria kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩ mũthingi witũ mũno wa gũkorwo twĩhandĩte ũguo twĩhandĩte. Okay. Hena ũhoro wĩgiĩ sustainability na ũhoro wĩgiĩ ũthundũri wa maũndũ na ũrĩa maũndũ maya megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ rũciũ rwanyu rĩ nĩ rwagacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana ũgũkorwo ũgĩtigĩrĩra strategy yanyu ya rũciũ rĩ nĩ yagacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ tondũ nĩ ũramenya o ũrĩa kambuni ikoragwo produce kana cigĩthondeka indo iria irathondeka, process icio nĩ ikoragwo igĩthũkia environment, ikaruta carbon dioxide and other waste. Na twita kambuni nĩ tũkoretwo tũrĩ very intentional kuhakikisha nĩ tũratake care ya environment itũ, na tũkoretwo twĩna initiative nyingĩ cia kuhakikisha ati generation ĩno tũrĩ hand over to the next generation, hand over a better world kana thĩ njega kũrĩ ũrĩa twamĩkorire. Na harĩ ũguo tũrarora ũhoro wa efficiency in the factories, tũkarora ũrĩa tũrahũthĩra maĩ, tũkarora ũrĩa tũra-recycle maĩ mau, tũkarora mĩhũthĩrĩre ya thitima, na tũkarora mũno atĩ handũ ha kũhũthĩra thitima ĩrĩa ĩthondekagwo na njĩra ĩngĩthũkia environment, tũgathimo ĩrĩa twĩtaga go green. Ta rĩu tũ-investĩte na a lot of solar, tũkahũthĩra riũa nĩguo tũthondeke thitima ya solar na tũkahũthĩra factory. Koguo 30% ya thitima iria tũrahũthĩra gwitũ ũmũthĩ ũyũ nĩ solar. Tugacoka tukarora indo ta mĩtĩ, handũ hothe twĩna space, ta rĩu twĩna target itũ ya mĩtĩ ĩrĩa tũkũhanda o mwaka nĩguo tũkahakikisha nĩ thĩ nĩ njega kũrĩ ũrĩa twamĩkorire. Koguo twĩna target actually by 2030 to be net carbon zero. Kuga carbon ĩrĩa tũraruta nĩ tũrahota kũmĩ-absorb yothe, either by kũhanda mĩtĩ, kũhũthĩra less na gũtuĩka more efficient, nĩguo tũkorwo tũrĩ balanced. Koguo ĩyo nĩ target very very important harĩ ithuĩ. Okay. Ti kambuni nyingĩ ihotaga gũkorwo ikĩambĩrĩria ũndũ kana igĩka maũndũ from beginning to the end, gũgakorwo atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũreka maũndũ mothe. Na tũkĩrora Farmers Choice rĩ, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri wa angĩkorwo nĩ mahiũ, twathiĩ ũhoro wĩgiĩ processing na ũhoro wĩgiĩ distribution, nĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ maya mothe. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, maũndũ maya kana kũhũthĩra njĩra ĩno thĩinĩ wa ũthondeki wa angĩkorwo nĩ sausages, bacon, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakuruhana process ciothe, ũmũteithĩtie atĩa? Toguo ngugĩte hau mbere, control process itũ nĩkuo gũtũteithĩtie gũkorwo tũrĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũmenyerera quality ya product citũ. Na tondũ tũrauma harĩa kĩambĩrĩria hamwe na mũrĩmi akĩgũra ngũrwe yake, tukahakikisha nĩ anyita genetic njega, tukahakikisha nĩ anyita irio njega cia kũhe ngũrwe yake, na tugathi nake o process
koguo nĩ tũramenya mahiũ marĩa tũrambia namo quality yayo ĩ igũrũ, tugacoka tuga control product citũ process-inĩ, tukamenya quality parameter iria tũkũiga nĩguo product ĩyo yume ĩrĩ standard ĩrĩa tuigĩte. Na no njuge standard ĩrĩa tuigĩte nĩ actually world class standard, tondũ nginya andũ a nanja arĩa me Europe na arĩa me US moka gũkũ macama product itũ nĩ mamĩendaga mũno, na rĩngĩ nginya makauga nĩ njega kũrĩ iria ciĩ mabũrũri-inĩ mao. Na tũkontrolaga process itũ nginya product gũkinya gwĩ customer. Koguo kuma kũruta wĩra na arĩmi mũgũnda-inĩ gũka factory gũthi distribution, tondũ product ici citũ nĩ nyama, koguo no mũhaka ikuo na ngari rĩera rĩayo kana temperature yayo ĩrarorwo nĩguo itigathũkio na hanini. Koguo tũkontrolaga the whole chain. Iyo nĩ tũheaga advantage ya kũhakikisha product ĩrĩa ĩroka harĩ customer witũ metha-inĩ ndĩngĩkorwo na complain ona ĩmwe, na ĩgũkorwo ĩrĩ consistent day in day out, o mũthenya. Iyo nĩyo ingiuga nĩ advantage ĩrĩa process iyo itũ ĩtũhete gũkorwo tũgĩ-control kuma mũgũnda nginya metha-inĩ harĩa customer witũ arona product iyo. Na nĩgetha mũkinye haha mũkinyĩte Mr. Laban, nĩndĩramenya atĩ nĩ mũkoretwo na targets iria mũkoretwo mũkĩigĩra, na hihi mwĩroreri no ende gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩaku rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩa Farmers Choice mĩaka 10 ĩgũka gũkũ bũrũri-inĩ, hihi mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie, Uganda, Tanzania, na ona mabũrũri mau mangĩ ũgũkoretwo wagwĩta ta Saudi Arabia? Nĩ wega mũno nĩ ndakĩũria kĩu. Kenya tayari tũrĩa tuga promotion ĩno itũ nĩ gũkenerera, tũrakenerera customer itũ na supplier itũ nĩ ũndũ ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ success. Nĩ ĩkoretwo ĩna success nene mũno, na nĩ gũkorwo tũhete customer itũ opportunity ya kũgĩa na product ya kĩrathi kĩa igũrũ. Kĩoneki gitũ nĩ atĩ gĩkeno gĩkĩ kĩna Kenya gĩtigũkorwo kĩrĩ gĩa Kenya peke yake. Tũratanya atĩ mĩaka 10 ĩgũka mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Africa na Middle East na Europe nĩ egũkorwo na opportunity ya kũrĩa product ici. Ũrĩa mũndũ wĩ America kũrĩa Coca-Cola yumĩte oka gũkũ na Coca-Cola nĩ etĩagĩra akauga product ĩno yumĩte bũrũri witũ. Nĩguo kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ, atĩ nginya Mũkenya uma haha agĩthiĩ Ghana agakora sausage ĩrĩa ĩrarĩo nĩ sausage ya Farmers Choice na agetĩĩra ũguo. Koguo tũratanya atĩ mĩaka 10 ĩgũka nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ kambuni ĩrĩa nene mũno ya nyama thĩinĩ wa continent ya Africa. Thengiũ mũno. Reke tũkorwo hihi tũkĩrongoreria mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera na nĩ mũrĩmi ũngĩenda gũkorwo akĩingĩrania thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũrwe. Hihi ndiũĩ kana ũrĩmi wa ngũrwe nĩ ũndũ ũngĩkorwo na umithio kana nĩ ũndũ ũrĩ na umithio, nĩ gũkorwo gĩtũtarĩria. Na angĩkorwo nĩ ũkuga nĩguo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũrĩmi abatie gũbacĩrĩra mũno makĩria akĩambĩrĩria harĩa akĩambĩrĩria? Thengiũ mũno nĩ tondũ arĩmi a ngũrwe arĩa mararĩma ũmũthĩ na arĩa mangĩenda kwambĩrĩria kũrĩma nĩ makoragwo marĩ tũgĩpatina nao mũno, na ũrĩmi wa ngũrwe no ũrehe faida ũngĩrutwo wega. Na kũrĩ arĩmi aingĩ a ngũrwe mara succeed na masucceedĩte na maratũ supply, ta ũrĩa ndauga ũmũthĩ ũyũ tũrĩ na arĩmi 5,000 maratũ supply ngũrwe o mũthenya. Ũndũ wa mbere mũndũ angĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũrwe nĩguo succeed, nĩ wega mũno gũkorwo wĩna knowledge kana gũkorwo na information ya breeding. Ũmenye nĩ wa mbere nyũmba ngwaka atĩa, wa kerĩ ngũruta ngũrwe kũ. Koguo nĩ tũkoragwo tũgĩkinyũkania ikinya rĩmwe kwa rĩmwe harĩ na arĩmi aitũ. Mũndũ enda kwambĩrĩria kũrĩma no gũtũcontactaga, agoka agatwĩra nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi, ngwambĩrĩria ha?
ona utari uraka tugakuonia uria gwaka tugagutumira mundu twina extension officer agaguteithia ona mundu utari warima ona korwo nduri warima ngurwe ucionaga TV-inĩ kana ucionaga kwa neighbor ugoka watwira uguo tukambaniriria nawe hau uri na tugagutwara ikinya gwa ikinya tondu ithuĩ twina information twina knowledge ya urimi uyu ugacirite twina nginya experts ande aria marabundithania na arimi aitu umuthi kuri aria maumite nginya Ruraya aguteithia arimi kurima koguo mundu angirora genetics arore nyumba yake management na arore irio ni ego succeed. Yes. Thank you muno. And of course gutire undu utari morito morito. Hihi ni morito mariko murimi wa ngurwe thini wa bururi wa Kenya agitungana na mohihi? Kahinda-inĩ gaka challenge iria turaciona kana morito maria turona wa mbere ni bei ya irio tondu irio cia ngurwe ta cia nyamu iria ingi ni ciena goro muno itongoretio ni indo ta mbembe koguo murimi akahinyirika kidogo. Okay. Wa keri ni mirimo murimi angiambiriria na korwo ndari na umenyi mwega wa kwigitiriria na mirimo ya ngurwe ngurwe ni sensitive no irware na te ngurwe na wagatatu no njuge ringi ni kwambiriria kurima utari na information kana andu aku awira matari na knowledge ya urimi koguo uhuthere irio njuru no ituike challenge. No icio ciothe niguo nututhiaga ikinya gwa ikinya hamwe na arimi aitu toria ngugwetete ni tusupply-aga arimi aitu na irio subsidized tutithondekaga profit hari arimi aitu koguo cost ya irio tukamanage uhoro wa mirimo nayo tukamanage na kindu twitaga biosecurity tugabundithia arimi aitu uria mangigitira na mirimo iria ikoraga ngurwe. Na biosecurity ni wakorwo kigweta uhoro wigie mirimo ni ngienda utaririe muno makiria uguo ni kuga atia tondu uyu ni undu urarigiriria mirimo ta tutaririe muno makiria uhoro wigie biosecurity ni kuga atia? Ngurwe ni ikoragwo cie sensitive na mirimo miingi iria yukaga ngurwe-ini ni either urehe ngurwe njeru kuma mugunda ungi ringi ni kugura wagura kana warehe ndume waingiria kuri mugunda waku yoka na murimo imwe ni very dangerous yaingira gwaku ona no yurage ngurwe ciothe no coke zero. Koguo biosecurity ikoragwo igitariria procedure iria okorwo hari ngurwe rarehe kana hari andu maroka kuingira gwaku mugunda wa mbere wagirirwo ni kugitira andu kuingira mugunda wa ngurwe tiga andu aku aria mararuta wira kuu na makiingira andu aku kuu hari process yore magiro ni maingire hari ka deep kena dawa niguo mathambie maguru mao na macenjie nguo niguo gutigakorwo na either bacteria kana virus iraingira mugunda waku. Okay. Na ungirumirira biosecurity process icio iria cia kugiririria mirimo kuingira ni uguikara miaka mingi muno hatari murimo uroka hari ngurwe ciaku. Na murita Farmers Choice ri mwikaga atia gutigirira ati nyama eno ya ngurwe ri ni kinyanire igikiro kana ni njagiriru ya kurio? Toria ndauga ni tukoretwo tugiteithia murimi tukathie nake tukamuonia gura ngurwe kuma haha na thaa ici ithu ni no tuhe murimi wothe guarantee ati ngurwe iria turakwenderia ukareithia gwaku ni ngurwe ya kirathi kia iguru na yoka gwitu twambagiriria na grading. Ngurwe yoka tugathinja ikagradwo ikarorwo nginya ni veterinary na tukahakikisha ati gutire ngurwe njuru ingithiera process itu na kambuni itu thaa ici ni ISO 22000 certified na ni tura upgrade hari system wege itagwo FSSC ya kuhakikisha ati quality ya
product ĩrĩa mũndũ customer witũ araria is guaranteed. Okay. Tuge hena mwiroreri uratwirorera na nĩ hĩndĩ araingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na nĩ areyũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Mr. Kabirũ aratarĩria nĩ maingĩ mũno na nyende kũmenya makĩria, nĩkũ angĩthiĩ akorwo agĩtaũkwo makĩria kana akĩmenya makĩria? Tũkoragwo Kahawa West, niho head office itũ ĩrĩ. Nĩ tũkoragwo na department yetagwo pig procurement, na mũrĩmi o wothe angĩenda gũtũnyita wa mbere no aingĩre nginya website itũ www.farmerschoice.co.ke. nĩ kuona contact citũ hau, atũhũrĩre thimũ, nĩ tũkuoya na tũmũ-guide. Kana oke Kahawa West, nĩ mĩrango itũ ĩkoragwo ĩrĩ open. Oke Kahawa West any day between working hours, kuma thaa 2 nginya thaa 11, na nĩ tũkũmũtarĩria ũrĩa angĩhota kwambĩrĩria ũrĩmi wake wĩna baida. Okay. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tũtarĩrie mũtaratara wa gũsupply ngũrũwe kũrĩ Farmers Choice. Wa mbere, ũngĩkorwo wĩna ngũrũwe ciaku ũmũthĩ na ndũrokĩte kũrĩ ithuĩ kwa tũtirakũĩ, kĩrĩa ũgwĩka no kwĩrehe Farmers Choice, kana wĩingĩre website citũ wone contact citũ, ũtũhũrĩre thimũ, ũtwĩre kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ, tũgũtũma mũndũ extension officer oke one ngũrũwe ciaku nĩguo agũtarĩrie kana nĩ imitĩte kĩrathi gitũ gĩa gũthĩnja, na kuma hau no order gũkũhe na permit o process permit iria cia movement kuma veterinary na tũrehere ngũrũwe. Process itũ ĩkoragwo very simple. Okay. Process hũthũ mũno makĩria nĩ wakĩiguĩra. Thengiũ mũno makĩria Mr. Laban Kabirũ, nĩ ngĩenda ũkorwo ũkĩrekereria ciugo ciaku cia mũthia, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio wothe kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda kũingĩrania na ũrĩmi wa ngũrũwe. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Farmers Choice. Ciugo cia mũthia tũkĩrekereria. Niĩ nĩ gũcokeria customer itũ othe ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo matũ-supportĩte mũno mĩaka ĩyo 47, hamwe na arĩmi othe o handũ marĩ, na kũmera atĩ mĩaka ĩngĩ 47 na makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũgĩkũria kambuni ĩno na tũgĩkũria mũrĩmi na tũkĩhakikisha atĩ nginya customer witũ harĩa hothe arĩ nĩ egũthiĩ na mbere na gũkenera product citũ ici njega cia sausage na bacon na Viennas miaka hiyo enge turorete. Unaweza zungumza Kiswahili kidogo ukimalizia ndio customers wasikize ama waelewe. Nashukuru sana nyinyi wote ambao mnatumia hizi product zetu kama Farmers Choice. Tunafurahia sana kukua tukishirikiana pamoja na nyinyi, pamoja na wakulima wetu, na tumekuwa na wakati mzuri na tutaendelea kuwa na wakati mzuri ambapo tutafurahia pamoja hii kazi ya Farmers Choice, tuki grow hizi product maridadi ambazo tuko nazo hapa. Asante sana. Asante sana. Thengio muno makiria Mr. Laban Kabirũ, murugamiriri munene wa Farmers Choice. Thengio muno makiria mugithii na mbere gutwarithia na mbere campaign yanyu ya Timeless Joy Moments. Na hathiri rutagaja no mawega mari haha, nie ngutigwo na mawega haha. Thengio muno inyuothe makorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Ndiramenya kana Chamo nĩ akundekera. Chamo, thome ndũmĩrĩri ĩmwe igĩrĩ tu nigetha tukorwo tugikuruhania mwiroreri wa Kameme TV, tugithiaga na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahuka Rĩkĩratha. Nĩ twathie wega muno makiria. Thome ndũmĩrĩri cigano na nikisi ndirona ndũmĩrĩri icio nĩ ndaciona. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Kafukafu, good morning. Anthony Gashugo, good morning. Muraya Mũhunjia, good morning. Dedan Mkungi, Karis Papa, asante sana. Mato wa Kikuyu, thengio muno. Charity Jerry, Joan Shi Mushui, thengio wa Masi wa Kamwagi, Peter wa Gashosho, mũndũ gwĩtwo John wa Kĩrĩainĩ, Mato wa Kikuyu, Simon Muhea, asante sana. Steven Githenya, good morning. Kezia Gitau, Susan Kuria, mũndũ gwĩtwo Wachira Ethan, good morning. Bro wa Naivasha, Wambui wa Kahuguinĩ, Dorcas Muthui, Wachira Ethan, inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ muri andu afata muno makiria, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩreka mũndũ gwĩtwo Wangari akorwo akĩingĩra mena mũndũ gwĩtwo DJ Karis
makorwo magitereba hau hage handu-inĩ ha aria othe makorwo makinyitirira tabarĩra ĩno na kũmĩkinyaniria na njĩra ĩyo ĩgwete. Thengio mũno makĩria. TJ Thayo niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Asante sana. Thank you muna makeria. Kidi amwira gutigwo na goodies. Wetekia. Thank you so much Mr. Kabiru. TJ Thayo, thank you muna makeria ni undu wa unyitaniri waku.